Mwanya mwĩroreri wakwa na rĩu nĩtwakeria thaa nĩ thaa 1 kahĩtũkia ndagĩka 80, gũkiuga atĩ thaa 2 yatigia oro ndagĩka 20 ikorwo ĩgĩkĩhanda ũũ wega. Na rĩu nĩtũgĩcokereria na mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ, twacokereria na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo rũcinĩ rũrũ, na makĩria nĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna. Maitho mothe maroreirio kũrĩ ambunge. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩguo ũhoro ũrĩa ũhetwo warie, ona ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rũrũ. Maya magĩthiaga na mbere, ndakorwo ngĩgũtarĩria kũrĩ andũ matiganĩte mekũhanĩka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wa mbere, ũguo tũraria thaa ici, ambunge kuma mwaho wa Kenya Kwanza mathiĩte kũrĩa thingira-inĩ wa iregi gũcemania na President William Ruto. Ndiũĩ magĩthiĩ gwĩka atĩa, ndiũĩ kana magĩthiĩ gwĩka atĩa, nĩtũgũcoka kũmenyithio kana nĩtũgũkorwo tũkĩũrania ciũria icio. Ona magĩcemanagia nao ambunge ya Azimio, onao makĩrĩ na mũcemanio wao wa parliamentary group meeting wa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ legislatures kana ambunge kuma mwaho wa Azimio. Maya magĩthiaga na mbere, a Kenya nĩ maugĩte atĩ wona cihanda wega thaa 6 matongoretio nĩ mũtongoria wa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi, nĩ mekũrũrũngana nginya kũrĩa parliament, na marathiĩ mũrũrũngano wa thayũ, na mũrũrũngano ũyũ nĩ marĩkĩtie kũmenyithia nginyanagia maabitha a borithi, na makĩria magĩkiuga atĩ nĩ kũregana na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ the finance bill. In fact, maramĩta the punitive finance bill, and I quote. Koguo nĩ maũndũ matiganĩte marĩa megũkorwo makĩhanĩka mũthenya ũyũ ũmũthĩ, kuona atĩ rĩu bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgagaya. Kĩũria kĩnene kĩa akenya, ũũ nĩguo mwendaga, ũũ nĩguo mwatanyaga? Maya nĩmo marĩ mawoni manyu mũgĩthura thirikari ya Kenya Kwanza? Ciũria ici ciothe nĩ tũkũrania, no rĩu mbere ndaya, mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ mwena wa studio. Kamweke gaka ũkĩmũnengera etĩkĩre gũkorwo agĩtũgeithia na makĩria gĩkinyie ngeithi ciake kũrĩa kiumĩte, na agĩtwĩre kana nĩ aragĩkũngũĩire oro hamwe na our brothers and sisters mũthenya wa ira thigũkũ ya Gĩithĩramu. Karibu sana, daktari. Thank you mũno. Kwĩrwo atĩa? Ĩ kwega biũ. Good Bwana morning. Kariuki. Ĩ mũkĩrĩ oho? O wega. Ĩ. Kuma kwĩrĩgana. Ĩ. Tũtirĩ Nĩguo. na ũru, no tũratindĩka. Very good. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega biũ. Good. Na nyambe ngĩcokia ngatho nĩ gũka mũthenya ũyũ gũkũ, tondũ nĩ tũkĩrĩgaine, no hakĩrĩ o marĩa magĩthiĩte na mbere kuma twakio twagĩtigana gũkũ. Ngeithie eroreri othe a bũrũri, Mount Kenya in general, kũrĩa tũrathikĩrĩrio na kũrĩa kũngĩ, na mũno mũno andũ a gwitũ kũrĩa Nyandarua, nĩkuo gwitũ mũciĩ. Mũciĩ nĩ Nyandarua. Ĩĩ. Good. Na ti kũũru. Ĩĩ, kuma twatigana ndĩreciria nĩ mareciria ũndũ ũngĩ. Andũ ndĩrakũririe Ĩĩ, nĩ ũhĩtũkĩte ũguo marakũria mũhiũko. Nĩ marakũria. Na rĩu ndĩrona andũ, ngwĩciria hĩndĩ nĩ mathiĩte makĩ Nĩ marathiĩ magĩcokagĩria meciria, na tũrahopu nĩ gũkwagĩra. Very true. Wendi wa mũndũ wothe mũkenya na andũ aitũ harĩa hothe marũma nĩ thayũ ũgĩe. Thayũ, yes. Na bũrũri ũyũ bũrũri mũthaka mũno, na hatiagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria hĩndĩ ciothe haro. Korwo nĩ gũthiage tũkaigua atongoria aitũ me hamwe, Me hamwe nĩ mararia nĩ rwario mararia rũmwe. rwario rĩmwe. Ũguo nĩguo wendi wa Wanjikũ, nĩgetha tũhote gũkĩheo kĩrĩa twerĩirwo nĩ arĩa magĩthurirwo 2022. Ĩĩ, na ndikĩrĩ na ũru. Good, karibu doc. Asante. Na rĩu hau nĩ tũkũingĩra hau handũ kwaria rĩmwe, tondũ tũronekana ta tũtararia rwario rũmwe. He mũndũ ũranjĩrire atĩ, he mũndũ tũrarĩ nake handũ aranjĩra rĩu nĩ ihinda rĩa andũ arĩa manyitaga mbaru Azimio maikare thĩ merorere ũrĩa maũndũ marathiĩ, tondũ tene ndonaga mbara yarĩ gatagatĩ ka Azimio na Kenya Kwanza, no rĩu mbara nĩ ĩciftĩte, rĩu mbara ĩ gatagatĩ ga Kenya Kwanza na Kenya Kwanza. Ũgagĩkora atĩ rĩu nginya mũnini wa president na mũndũ ũgwĩtwo president maronekana ta matarathoma ibuku rĩmwe. Ndona nginyanagia na nĩtũkũingĩra hau, ambunge arĩa manyitaga mbaru mũndũ ũĩkaine ta deputy president nĩ amwe a andũ arĩa marauga matikũhĩtũkia the finance bill. Andũ aya othe mathurirwo na kĩama kĩmwe kĩa UDA, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Tũgũcoka kũrania ciũria itiganĩte, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, kana nĩma kwĩna njatũkano gatagatĩ ka ũtongoria ũyũ wa ũrĩa ũkĩrĩ kuo, kana the ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Kansedena arakiugire the government of the day. Twambĩrĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo, rĩu maitho mothe me kũrĩa kũĩkaine ta nyũmba ya icirĩro, mũndũ ũgwĩtwo daktari, na makĩria kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ the new finance bill, kũrĩa ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩtamanio mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa warĩ haha, nĩ twakorwo tũkĩũrĩra kana twakorwo tũkĩarĩra maũndũ matiganĩte, tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ finance bill, maũndũ matiganĩte. Na rĩu thutha wa maũndũ macio mothe, ndagĩtarĩ, ũma nĩ atĩ rĩu ĩ moko-inĩ ma our members of parliament kuona kana nĩ ĩkũhĩtũkio. Number one, our 13th parliament, do you have faith atĩ nĩ megũkorwo makĩrũmbũiya maũndũ marĩa Wanjikũ arenda in that finance bill? Bwana Duati, ũhoro wa finance bill nĩ ũhoro mũritũ mũno, tondũ tũngĩcoka na thutha tuone ũrĩa kwahanaga last year. Finance bill ya last year rĩrĩa yokire rĩ, Yes. yahanaga o ta ĩno. In fact hatirĩ difference. Mm. The only difference ĩno nĩ more punitive Yes. gũkĩra ĩrĩa twarĩ nayo. Eh. No reaction ĩrĩa tũrona rĩ, Mhm. na mbunge itũ rĩ, Mm. noyo ĩrĩa twarĩ nayo last year. Mhm. Na maũndũ marĩa andũ maragia last year, Yes. ũhoro wa finance bill, Mhm. maũndũ marĩa mahinyagĩrĩria Wanjikũ, Mm. andũ nĩ maririe mũno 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 ũhoro ũcio, Mhm. na makĩgeria kwĩra mbunge itũ marore clauses fulani fulani iria Mm. cia directly ciokaga gũthũkĩria Wanjikũ wĩra Mm. na mũtũrĩre. No rĩrĩa yandĩkirwo opposite, the Yes. other, the other way round. Mhm. O ũrĩa government yendaga noguo gwathire na mbere. Mm. Ũguo this year finance bill andũ nĩ mararirie ũhoro wayo mũno. Yes. Na gũtirĩ, ndigwĩciria he hĩndĩ ĩngĩ ona ĩno ĩrarĩ more vibrant Mhm. gũkĩra Than the last other one. year. Yes. Tondũ ya last year kwerirwo maregani, arĩa mareganĩte marĩ 98%. Mm. Ĩno nĩ 100%. Mm. Ĩno ndino ndĩramĩthikĩrĩirie na ndĩrabuatabuataga Mm. mbunge. Yes. No ndĩreciria andũ othe arĩa mũndũ wothe wathire kũu, Mhm. no mũndũ ũmwe tu ndaiguire, na arĩ foreigner, Mm. ndarĩ wa gũkũ, arĩ wa part of the World Bank Mm. Group, Yes. akĩaria ũhoro wa taxes Mhm. icio. No andũ aya angĩ othe rĩ, Mm. gũtirĩ mũndũ warĩ waugire atĩ haha nĩ hega. Mm. Ũguo ĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Mhm. No tũgacoka tũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ kwaria ũguo mararia rĩ, Yes. noguo mara participate rĩ, Mhm. na ningĩ movement ĩrĩa ĩkuo rĩu thĩinĩ na atmosphere ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri rĩ, Yes. nĩ tũreciria ambunge aitũ ti andũ akĩgu mũno ningĩ. Ona ongorwo tugaga mbunge ĩno tũtirĩ nayo, Mm. tũtirĩ na faith na mbunge ĩno. Yes. Yes. Tondũ mbunge ĩno ũrĩa tuonete ĩthiaga na ũrĩa mũnene arenda. Nĩguo. Na nokĩo tũramenya ona right now Mekũ. rũcinĩ rũrũ me State House. Me State House. Na matuĩte maranjirie gwethwo ira na iyo Eh, me kũrĩa. Yes. Na nĩ tũĩ kĩrĩa gĩkagwo State House. eh. Matithiaga Kũngĩrokwo kũu, matithiaga nĩ mahoya kũu. tũmenyaga kũu ti mahoya mathio, Yes. he kaũndũ gathiĩ na mbere. Eh. Na rĩu ngwĩciria nĩ whipping ĩrekwo Mm. nĩgetha moka kũrĩa rĩ mahĩtũkie. Yes. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Mm. no mahĩtũkie nyamũ ĩyo, Yes. no nao raia ĩna ũru mũno. Mm. Raia consumers ya a taxi ici mekĩrĩte rĩ, Mhm. mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ ironania nĩ gũka iroka kũnina maũndũ Kũnina. marĩa, okorwo nĩ mawĩra nĩ gũthira marathira, Mhm. okorwo nĩ tũbeca tũrĩa tũbiacara nĩ tũgũthira tũrathira. Mm. Andũ matirĩ na kĩndũ, nĩ inegene itheri rĩkuo Mm. bũrũri. Mm. Na rĩu ambunge aitũ matangĩciria wega, no kũhĩtane, tondũ revolution iria ũiguaga ciũkaga thĩ Mm. cianjagĩrĩria na taxes. Good. Kwanja cia tax nĩ njũru mũno, ona Mm. paka cia maũndũ mangĩ. Mm. Rĩu nĩ ũraigua mũgate Mm. 16%. 16%. Correct. Ũkaigua motor vehicle Mm. circulation 2.5. Ũkaigua yani section ciothe iria irahutia Wanjikũ Yes. nĩ irahũrwo igoti. Nĩguo. Na tũraumire regime ĩngĩ ningĩ ya igoti rĩrĩa rĩarehete thĩna mũno rĩa housing. Mhm. Rĩu ũguo tũngĩthiĩ na mbere na kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa raia ĩrauga rĩ, raia nĩ ĩkinyaga mũico, na tũrona tarĩ ho rĩu maratũtwara. Atĩrĩ doc, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Mm. tuti we never achieved the financial year ya mwaka mũhĩtũku, that is Mm. 2023 2024. 2024, yeah. Thirikari ĩragire tũcokere that system nĩkĩ, atĩ tuge atĩrĩrĩ, Mm. instead of adding more taxes, Yeah. ka tũtangĩthiĩ na mbere, tondũ ũngĩkorwo na kĩea gĩaku kĩa mũgũnda, Mm. ũrĩme ũkinye nuthu, Yeah. handũ ha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ uge ũkarĩma ĩka ĩmwe na nuthu rĩ, Mm. amba ũrĩkie gĩkĩ kĩmwe, Yes. nĩguo ũtigĩrĩre atĩ rĩu nĩ warĩkia, nĩ wahinyia, rĩu no ũthiĩ kĩu kĩngĩ. Mm. Thirikari nĩ ĩrarũmire ngima nene gũkĩra kanua, tondũ 2023 2024 ũguo watarĩrie doc nĩ atĩ Mm. no yahinyĩrĩrie mũingĩ. Eh. Now ĩragire kũ implement the same in this year nĩkĩ? Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩ, bwana Duati, thirikari ĩno rĩ, na nĩ twarĩtie, nĩ tũhutahutĩtie maũndũ mau before rĩ, thirikari ĩno tiyo yathanaga. Rĩu nĩ twaumire Kenya, rĩu tũrathwo nĩ Bretton Woods. Rĩu andũ acio metagwo IMF na World Bank Correct. na African Development, eke tuge donors acio, Mm. nĩo macokanĩrĩire na nĩo maratha bũrũri ũyũ. Na andũ acio kwĩ hĩndĩ marehete hĩndĩ ya itha ya Moi, Mm. kwarĩ na indo ciĩtagwo structural adjustment something, Mm. marehete kuma na kũu mataxes Mm. na maũndũ na kwĩra andũ policy icenjio. Tondũ ũndũ ũrĩa andũ acio mendaga rĩ, they are business oriented, nĩ biacara mekaga na mbeca thĩ ng'ima. Rĩu rĩ, maroraga bũrũri ũrĩa ũra ũhinyĩrĩrĩkĩte na leadership ĩtarĩ njega, na matithiaga bũrũri ciothe, maroraga mũno mostly bũrũri leadership kũrĩa kwĩna issues, kũu nĩkuo mathiaga. Kwanja mangĩkora leadership nĩ corrupt, kũu nĩkuo mendete mũno, tondũ kũu nĩ megũtwara mbeca cia mbeca ciao. Na nĩwaigua nĩkĩ mareka? Nĩ bengi, bengi githĩ ti profit yendaga? No rĩu ĩno nĩ bengi cia thĩ ng'ima, nĩ cartels kwanja cia thĩ ici nene. O rĩrĩa ũronire president witũ athiĩ USA, kũrĩa America, kũu nĩkuo headquarter cia andũ aya, nĩ mafia, na wĩra ũrĩa mararutĩra bũrũri ũyũ nĩ wĩra mũru mũno. Na nĩkĩo policy ici ciothe ũrona regime ĩno ya taxes ti Kenyans marauga, na nĩkĩo Ruto ndarĩ na alternative, tondũ already nĩ eyohanĩtie na andũ arĩkũ aya. Rĩu nĩ mbeca arenda. Angĩkorwo mĩaka 2 Uhuru akiuma tũroete marũni ma 8 point something, 8.3 or 8.6, Atũtigire roughly at an economy of 9 trillion. Rĩu ũmũthĩ rĩ, tũrerirwo nĩ Ndung'u haha atĩ twĩna marũni ma 11 trillion. 11.1.3 trillion. Yes, and that is 2 years. 2 years. Na Uhuru rĩ, nĩgetha oe thirikari ya Mwai wa Kibaki rĩ, Mwai amĩtigĩte na 4.6. Ũguo na kĩrĩa arongereire nĩ kĩndũ kĩnini mũno. No ũyũ mĩaka 2 kwĩna oete 3 point something trillion. Na ici nĩ mbeca iria araheo nĩ andũ arĩkũ? Nĩ andũ aya. Na already no tũrona no aragĩra ingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Ruto aumaga nja na ndoke na rũni. O hau manja nĩ rũni athiaga gũcaina. Na cainaga kĩ? Through these organizations. Na organization ici nĩ mbeca iretha. Ũguo rĩ, budget ĩno ti itũ. Gũtirĩ kĩndũ Ndung'u ekĩte na technocrat yake kũrĩa treasury. Na nĩkĩo ona mageria, ona mũngĩgeria kwaria, already mbeca nĩ tuoete. Rĩu arĩa marenda tũmacokerie nĩo marathondekire budget ĩrĩkũ? Nĩo marathondekire. Ona bill ĩno nĩ yao, ti ya andũ a Kenya, nĩ ya andũ acio. Atĩrĩrĩ Doc, in one of the mũngĩciria tũgĩũka gũtiria the last month ya mweri mũhĩtũku, ndonire mũndũ gwĩtwo CS wa Treasury akiuga atĩrĩrĩ, mena the governor of CBK makiuga atĩrĩrĩ, the economy ya Kenya nĩ ĩkũrĩte, I think from 3.4% to 5 point, ngwĩciria vuga 5.6. Mauga ĩrorete 5.6. Exactly. Rĩu rĩ, what does it mean for an economy kũigua atĩ nĩ ĩrakũra? Tondũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria Akenya matigirwo makĩũria. Ũratwĩra economy nĩ ĩkũrĩte on this other hand, but twarora rĩ, in terms of development, we've not seen development. Number two, in terms of rĩtwa rĩrĩa rĩahũthĩkaga pesa mfukoni, Gũtirĩ. Gũtirĩ. What now does it mean hĩrĩa tũrauga atĩ economy nĩ ĩrakũra? Nĩ theory. Technocrats aya makoragwo kũrĩa maragia ũhoro wa economy rĩ, maragia ũhoro wa mabuku. Yeah? Books. They read books kũrĩa thĩiniĩ. Na economy ĩrĩa mararia ũhoro wayo rĩ, maugaga nĩ ya bũrũri. No bũrũri economy ĩmenyagwo na kĩ? Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũra consume that economy nĩ araigua nĩ aiganĩire. Ona? Na mũndũ ũrĩa ũraheirwo economy ĩyo nũ? Nĩ Wanjikũ. Ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ. Nĩ farmer. Yeah? Nĩ business person. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrahe mwandĩke wĩra, ũrarĩhwo mĩcara ĩyo. Nĩ industries iria irakũra kũu bũrũri ũcio. Nĩ mawĩra ũrĩa maroneka marandĩkanwo ciana. Yani mathĩna maya manini mũngĩhota kũnyita mau nĩmo madeterminaga economy ya mwana. No economy ya thirikari rĩ, ĩroragwo nĩkĩ gĩkĩ marehete. Nĩkĩ gĩkĩ marehete, nĩkĩ nĩ mbia cigana, nĩ gold citũ cigana ci kũrĩa kũrĩa cigagwo. Rĩu makona tũti depreciate nĩ kuongerera tuongere. Tuongereire. No nĩ waigua rĩu rĩ, tuongereire kũrĩa no nĩ rũni twĩ naruo. Rĩu we ũra determine gũtwĩra atĩ economy nĩ ĩrakũra, no economy ĩrĩa ĩrakũra rĩ, ti andũ arĩa mara consume that economy. Na nĩkĩo tũrauga andũ aya mararia maũndũ marĩa matarĩ kuo, tondũ ũngĩthiĩ handũ hothe bũrũri ũyũ, andũ no kũrĩra mararĩra. No wathiĩ rĩu kũrĩo rĩ, reke tuge clone ĩno nene ya leadership rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩra economy nĩ thũku akwĩre nĩguo atĩ nĩ thũku. Tondũ Kũringana nao nĩ nĩ tũrakĩona matũraga ndege igũrũ. Itira consume a lot. Matũraga fleet ngari ogo methi nĩ fleet cia mĩtoka menacio. Oguo nĩ maobici matũra maobici mao macai no maranyua, ngathĩti no maragũra, mahũa no maragũra, ya kĩrĩa gĩothe kĩrendwo necessary ciao, necessity ciao nĩ marona. Rĩu andũ acio rĩ ndũngĩmaiguithia atĩ economy nĩ thũku. Tũikaraga two different worlds na leadership ĩ kũndũ kũngĩ na arĩa mararindi me kũndũ kũngĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo economy ĩkũrĩte, tondũ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kuga economy nĩ ĩrakũra nĩ mũndũ ũrĩa ũra consume that economy. Ate wow. Atĩrĩ doc, tũragia ũhoro andũ megwĩtwo consumer. Consumer rĩu nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. If we don't feel that twĩna mbeca mũhuko, kĩhũthĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩ rĩtwa rĩakĩhũthĩkaga pesa mfukoni, na at least mũndũ nĩ ahota gũ sustain mũtũrĩre wake, then tũtingiuga economy nĩ ĩkũrĩte. On that note, hena andũ metagwo stakeholders, anyiti itemi, ene maganda, ene kana andũ arĩa metagwo ene nginya the private sectors. Nĩ amwe a andũ arĩa mugĩte atĩrĩrĩ, literally kũhĩtũkia this finance bill nĩ mũgũkorwo mũtũumithĩte, na ithuĩ mwatũumiza tũkũumiza Wanjikũ wa kawaida. Acio nĩ ngwĩciria in my own thinking they are the main technocrats. Na acio ĩkorwo nĩ maugĩte this bill nĩ njũru rĩ, ĩgũcoka ĩhĩtũkio nĩkĩ? Githĩ ndakwĩra njokere o rĩngĩ kwĩra atĩrĩrĩ, tũtirĩ na bill ĩinitiatĩtwo nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Ya? Na nĩũĩ mbeca ici tũheagwo nĩ andũ aya a Bretton Woods rĩ, ikoragwo iatachĩtwo na conditions. Condition ici nĩcio ira force we tax regime ĩno. Wona? Tondũ nĩ tuoire, nĩ he handũ twathire tũgĩcaina, tũkĩrwo twamũne mbia icio rĩ, mũgatũrĩha atĩa? Wona? Rĩrĩa maugire tũgatũrĩha atĩa rĩ, maugire twĩrei condition ici tondũ tũkũmũhe ngiri, ona bengi, ona rĩu ũngĩthiĩ bengi kũgĩra mbeca ĩ, ithe hatirĩ condition iria ũgĩthomaga, ũgathomerwo ũkerwo waigana ici nĩ ũkũhota ĩ, nĩ ũgwĩte ũgagĩcaina. Those conditions imwe cia icio rĩ, nĩ kuongerera magoti. Tondũ no mũhaka monanie kũrĩa mbeca mekũruta. Mũrorio mũkũruta twamũhe birioni 5 rĩ, twamũhe birioni 300 rĩ, birioni cigana rĩ, mũgatũrĩha atĩa? Tondũ ithuĩ we are in business. We are in business. We are in business. We want profit. No mũhaka mũcokie. Na nĩũĩ andũ aya kĩrĩa mekaga rĩ, like the other, any other bank, wona woya rũni, mũndũ ambaga kũrĩha interest. Na nĩkĩo ũraigua makĩaria mũno makiuga atĩrĩrĩ, interest alone ĩrĩa tũra Kenya ĩrarĩha rĩ, mathirĩ rĩ, marũni maya rĩ, nĩ 1 trillion. Nona? No matiratwĩra atĩrĩrĩ, rũni rwitũ rũigana atĩa? Ũrĩa waigua handũ harerwo rũni rũiga, matiaragia ũhoro wa loans. No twĩragwo atĩrĩrĩ, twĩragwo interest ĩrĩa twĩnayo tũrarĩha every year nĩ 1 trillion. No maregaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, rũni rwitũ rũigana atĩa? Ĩ rũrũ rũrakinya 1 trillion. Koguo tiaragio. Na nĩkĩo thirikari ĩno nĩ very crafty, tondũ kĩũria kĩu gĩtirĩ gĩetĩkĩra gũcokio. Na mbunge aitũ matirĩ mahota kũria kĩũria kĩu thirikari, mamorie atĩrĩrĩ, rũni rwitũ rĩ, ta tũhei, mũtwĩre China twĩna mbeca ici, ici twĩna ici, Britain, kũ IMF, ici, na igoti rĩao rĩ, nĩ rĩrĩ, na rĩrĩ, na rĩrĩ, na rĩrĩ. Rĩu tũheagwo block figure. Block figure ya trillion rĩ, ũguo no ũngĩgeria gwĩciria mbeca icio nĩkĩ kĩrarĩhwo rũni rũu rĩ. Ũkarigwo. Na matigakwĩra. Rosa, rĩu ũguo nĩyo business ĩrarutwo nĩ andũ arĩkũ? Aya. Doc, tũkĩrĩhaga mbeca ici rĩ, nĩ he ciũria, ino rĩngĩ nĩ nyendaga from an expert, na nĩ rĩu ngaikũrũka thĩ to Wanjikũ. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩ tũrorania SB ici irarĩhwo atĩa, nĩ cia kĩ, maũndũ macio mothe. But Wanjikũ nĩ ekũigua atĩrĩrĩ, State House nĩ yetia 1 billion, 700 million ya kũrenovate dais, 400 million ya kũgũra ngari. Tũikaikara tũkaigua atĩrĩrĩ, president nĩ agũra ngari ingĩ, deputy president nĩ etia ngari ingĩ, wabici yenyewe mbeca iria ĩrahũthĩra kũ refurnish wabici ĩyo na maũndũ macio mothe nĩ more than constructing a new office. Then Wanjikũ nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ, ona consumption ĩno ya mbeca ĩthiaga na mbere rĩ, nĩ kuga atĩ ona thengia mathirĩ marĩa tũrarĩha rĩ, still actually aspect ĩrĩa ndĩrenda kũingĩra nĩ the corruption aspect. Yes, yes, yes. Rĩu rĩ, thirikari wĩra ũndũ ũrĩa ĩrutaga na wĩra ũrĩa ĩrutĩte na ũrĩa ĩtũrĩte ĩrutĩte rĩ nĩ wa tenders. Tenders. Wa mbere ũririkane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya election bũrũri ũyũ witũ twĩ thĩna mũno nĩ ũndũ wa elections. Maũndũ maitũ mothe thĩna witũ ũkagĩra gĩthurano-inĩ. Githĩ rĩu ndũrona kwĩna campaign nĩ ciambĩrĩirie mũno. Hĩndĩ ya Ruto githĩ tũtiĩkire election 2017, 2018 arĩ field. Arĩ field. Githĩ tiguo? Ũyũ nake tũtirekire 2022. 2022. Yes. 2024 rĩ Eja. Eja. Rĩu rĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno ĩ haha ĩtatũ rĩ, Gachagua na timu yake rĩ e field agĩka campaign. Ruto na andũ ake rĩ Marĩ field. mekuo field magĩka campaign. Mbeca iria ciĩkaga campaign rĩ cia mũndũ ti mũcara. Mũcara waku ndũngĩhota Gũ-finance. gũ-finance Yes. ndege gũkũ itinda ĩgĩthiũrũrũka na fleet cia ngari gũkũ na andũ acio akugĩrĩria tondũ nĩ gũkĩrĩhwo marĩhagwo mbeca makaugĩrĩrie andũ expenses cia campaign rĩ ciumaga kũrĩ ũ? Ciumaga kũrĩ financiers. Financiers aya rĩ makoragwo mandĩkanĩire atĩa na thirikari kana na mũndũ ũrĩa ũreka campaign? Nĩ ngakũhe tenders mbeca ciaku tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũkaruta mbeca ũrĩhe Agree. mũndũ ũrĩa. Rĩu kĩrĩa ngakũrĩha nakĩo rĩ nĩ mawĩ Mawĩra. nĩ mawĩra na marĩa mawĩra ingĩkorwo ndĩrakũhe in terms of billion kana in terms of millions rĩ, githĩ to mũhaka ngĩgwethere kĩwĩra gĩkũruta mbeca icio ũkuona mbeca icio. Nĩkĩo ũraigua tenda ici iraheanwo cia kũ renovate State House, nĩcio ũraicio ũraigua atĩ nĩ kũrĩ na ngari iragũrwo tondũ ti president ũgũraga ngari, ti deputy ũgũraga ngari, nĩ contra nĩ company Yes, kana ĩkĩheagwo ĩheagwo tender. So aya rĩu nĩ andũ mararĩhwo. Aya rĩu nĩ andũ mararĩhwo wĩ Oh, mbeca iria ciao mekire atĩa? Maheanire. Maheanĩte. I agree. Na nĩkĩo ũrona ma-exaggerate-aga ũhoro ũyũ mũno Yes, nĩguo. nĩgetha ũkave wĩra ũrĩa ũrenda ũrutwo na ũkave mbeca iria waheani waheanire. Ũguo rĩ, that is how corruption is made. Corruption ĩkoragwo ĩ planned na ĩplanagwo from leadership. Corruption ya leaders ĩkoragwo yambagĩrĩria hĩndĩ ya campaign. Atĩ ithuĩ tũgũgĩkĩra Ithuĩ we tũnengere mbia ici na mbeca ciaku tũgagũcokeria ũna. O ũguo ũraigua IMF ĩreka maracainanĩra condition rĩ, ona arĩa mafinancaga campaign Noguo mekaga. they do the same contract. Rĩu rĩrĩa mwato thirikari ĩyo yatonya rĩ, we watonya no mũhaka wethere andũ arĩkũ? Wambe wethere andũ aya mbeca ciao. Ũkũmethera kũ? Ti mũcara waku. Ithuĩ tũmetheire contract-inĩ cia thirikari. Rĩu ũguo rĩ, na ũgacoka ũgatonya kũrĩa nĩkĩo wonaga nginya andũ ta aya bunge kamĩtĩ ici kamĩtĩ igĩthondekwo cia bunge ikoragwo i strategic. Ona wona Ndindi Nyoro nĩwe budget chair, ti atĩ atonyire o ũguo, harĩ o mũndũ ũragucia rũri rũrigi nona. Yes, njĩkĩrĩra ũyũ. Haha njĩkĩrĩra mbeca ici igana ũna tondũ ndĩna interest cia mũndũ fulani ngarĩha. Ũguo budget That is wisdom. ĩkoragwo ĩrugĩtwo ona ĩtarĩ ĩrakinya kũndũ Ona na ĩrakinya nĩkĩo rĩu ona mũngĩgeria kwaria ona tuĩke public participation atĩa, gwĩ kũndũ tũtarĩhota kweherera tondũ no mũhaka andũ arĩa twekanĩire nao Twandĩkanĩire ngirimiti ĩrĩa no mũhaka ĩkinyanĩre. ĩkinyanĩre na ĩrĩhwo. Without doing that hatirĩ thirikari tondũ andũ aya mangĩkorwo nĩ magũthehire thirikari rĩ, ndũreciria mena hinya wa gũkweheria? Mena hinya. I So, agree. so anything have to no mũhaka ũ abide by the rules. Ũguo nĩguo kũhana bũrũri ũyũ ũnyitĩtwo captive within and without. That's a powerful one. Atĩrĩ Doc, Yes. On top of that, rĩu Kenyans he handũ tũkĩambĩrĩria ũtũtarĩrie hega mũno watwĩra atĩrĩrĩ, by the end of the day andũ matindĩkĩrĩrio ona he mũndũ wanjĩra ona kanyamũ ũngĩgatindĩkĩrĩria kona-inĩ mũno nĩ gakinya handũ gakagarũrũka rĩu you face each other. Na rĩu ngwĩciria nĩho tũrĩ. Nĩho Ndona andũ makiuga atĩ ũmũthĩ nĩ megũkorwo na kĩndũ gĩtagwo maramĩta Occupy Parliament. Have we gotten to that point, daktari? Ndĩreciria o ũguo wauga bwana Nduati atĩrĩrĩ, ũngĩhinyĩrĩria mũndũ mũno rĩ one ndarĩ atha exit way rĩ, nĩ gũka okaga kũrĩ we gũkũ face. And that could be where we are now tondũ angĩkorwo gwaku gũtirarĩo rĩ, gũtirĩ irio cia kũrĩa rĩ, ciana itirathoma rĩ, warwara thibitarĩ ndũrahota kwĩrĩhĩra nĩ gũkua ũrakua rĩ, kana andũ anyu nĩ gũkua marakua rĩ, Njĩra iria ũragera barabara nĩ cianjirie kũgĩa maĩ rĩ, ndokĩra handũ hangĩ na haha rĩu ndakora kũrĩa tũratigĩte kwĩrami hĩndĩ ya NMS kuma Sakaja ya thirikari gũtirĩ repair on tiga rĩu gwakwo kwerũ, ona repair gũtirĩ irekwo. Na nona mbura ĩno ũrĩa ĩraurire nene, kũndũ handũ hothe hararĩ na depression bara ici rĩu nĩ marima meho. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe mangĩthiĩ ũguo rĩ, we wĩ mũndũrũme na wĩna gwaku mũciĩ rĩ, wĩna ciana, wĩna mũtumia, wĩna kũrĩa, wĩna maitũ wanyu, wĩna andũ anyu othe nĩwe mararoraga tene. No rĩu nĩ wakinya handũ ndũngĩhota kũmabidi. Mũndũ arwara ndũkũhota kũmũrĩhĩra thibitarĩ. Mwana nĩ aingatwo tondũ ona mwarimũ ndaraheo capitation. Mbeca iria ciheagwo cia mathukuru ti irakinya, no kwaria kũrario. Ona cia mathibitarĩ, ona mathibitarĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrakinya. Andũ maũndũ mau mothe ũmenye atĩrĩrĩ, mekagwo nĩgetha Wanjikũ aheo service. Mũndũ ũyũ o ũyũ angĩkorwo nĩ aga service icio ciothe rĩ, na nĩ arona harĩa aroka kũhinyĩrĩrĩkĩra nĩ mbirũ-inĩ ĩno rĩ, atĩ yahĩtũka, angĩkorwo ndĩ mũhinyĩrĩrĩku rĩu rĩ, yahĩtũka gũgũthiĩ atĩa? Andũ acio nĩ gũkinya rĩu makinyĩte mũico, na mangĩkinya mũico nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ, revolutions iria twanona thĩinĩ wa thĩ itiambagĩrĩria na atĩ nĩ twamena ng'ania, atĩ nĩ twamenana kana nĩ tweka atĩa, cianjagĩrĩria na nda kũhũta. Gũtirĩ revolution njũru ta ya ng'aragu. Na no wage irio, wage ndawa, ciana ciage gũthoma, ũtuĩke ndũrahota kũ move from point A to point B, gũtirĩ mawĩra, andũ acio makinyaga mũico. Na nĩkĩo ũraigua rĩu anake aya marathiĩ kũrĩa atĩ ndĩrororire, ndĩrakora ndĩrona mũndũ ũrĩa ũra organize that movement, the activist, the activist Mwangi, Boniface Mwangi. Na nĩũĩ Boniface nĩ tũkĩmũĩ kara maũndũ make kuma tene. Ona ti hĩndĩ akĩambĩrĩria, na hĩndĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ na hĩndĩ ya Moi no twakĩmũiguaga, na rĩu no tũramuona. Na anake arĩa mekuo, yani generation ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩu ũmenye ti arĩa arĩa marĩ ho tene mangĩarizonire atĩ mauge ĩĩ nĩ gũgũthũka. Rĩu aya matirĩ na kĩndũ marĩ. Rĩu ta rĩu ta niĩ ũngĩnjĩra thiĩ rĩu kũrĩa nĩ ngũrora ngona haha hena tũtũ nĩ tũmũndũ twakwa, haha hena kĩ, haha hena kĩ, reke twambe tũcire. Aya matirĩ na kĩndũ matigĩtie na thutha, na matirĩ kĩndũ mararus. Ona ũngĩmaikĩria tear gas ekwĩhura hura acoke ino wamũgũtha ndarĩ kĩndũ araruca, tondũ arauga atĩrĩrĩ, kaba ngwĩrĩire gũkũ handũ ha ngakuĩre mũciĩ. Rĩu rĩ, thirikari no mũhaka ĩcirie mũno andũ acio, no ngorwo nĩ megũthiĩ kũrĩa rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ Nairobi, no nĩ ngĩkĩũĩ security ũrĩa ĩkĩhanaga ya Nairobi, tondũ gũkũ gũtirĩ watho. Korwo nĩ bũrũri iria ingĩ rĩ, anake acio mangĩathiĩ kũu na airĩtu acio meke atĩa, maikare kũu na maprotest na maikare wega. No rĩu nĩ ũkũigua haro ĩrĩa kuma kũndũ kũrĩkũ, tondũ ona chapter ĩno matindaga magĩkuotia ya 37 ĩyo ndĩrutaga wĩra gũkũ. Angĩkorwo nĩ Bunei, etagwo Bunei, Bungei, Bungei ndoĩ icio nĩ mekuonana. Wow, hau nĩ hega mũno ngwĩciria. Ona he gĩcunjĩ kĩmwe kĩa Bibilia harĩ na mũndũ ugire atĩ twaikara haha no tũgũkua, koguo nĩ kaba tũthiĩ tũgĩthirĩre kũrĩa. Now, atĩrĩrĩ Doc, about a revolution in a country, such things, bills ta ici nĩcio tũrehagĩra revolution iria ciũkaga gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ ta macio. Parliament okay, Kenya mbio na ndigane na parliament. Despite of that, leaders arĩa macagũrĩtwo nĩ mũingĩ rĩ, ndonire handũ nginya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ makĩrwo rĩu nĩ hĩndĩ ikinya nĩ ikinya rĩu andũ mekuoya nginya aya maretwo Gen Z. Ona inyuĩ mũgokĩra mũthiĩ mũthurane 2027. Maybe andũ aingĩ matiamenyaga what is in the public domain with the finance bill. No ĩno ngwĩciria ndonire nginya andũ aya maretwo Gen Z nĩ maramĩthomete, they understand it. They understand the pain of and the repercussions that are coming. Do you foresee a future harĩa andũ mekũrũrũngana na rĩu if nĩ mekũrũa nginya parliament, do you think a time nĩ gũkinya mathiĩ nginya rĩu State House? Ke njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, tiga nĩ andũ aya maroka rĩu kũũthũkia ĩ, na kũu mbere rĩ, ũngĩrora thirikari ya Moi rĩ, na thirikari ya Kĩbakĩ na ya Uhuru rĩ, nĩ kũrarĩ na policy njega cia gĩthomo na nĩ ira implementagwo. Na andũ nĩ marathomire mũno gĩtiribũ kĩu. Ũguo andũ aya ũraigua magĩtwo Gen Z aya nĩ andũ athomu, ti kĩrĩa ti mũndũ ũrakura na gũkũ atĩ uge atĩ wamona gũkũ Nairobi ĩno atĩ ona wona magĩka tũwĩra tũrĩa mararuta ũkore kũrĩa malls-inĩ nĩo me kũu makĩendia thaa, makĩendia thimũ, magĩka M-Pesa. Andũ acio nĩ andũ athomu mũno. Andũ acio na matinindaga ngathĩti ici, manindaga gũkorwo na thimũ. Mũndũ ũcio kũrĩa atonyaga thimũ-inĩ ĩno rĩ, moĩ thirikari ĩno inside out, tondũ nĩ mũndũ mũtho na gũtirĩ generation thirikari ĩkoragwo ĩ risky ĩngĩgeria kũ risk nĩ andũ aya young na mũndũ mũthomu. Mũndũ young, energetic na nĩ mũndũ mũgĩ. Mũndũ ũcio nĩ very dangerous. Na thirikari nĩ yagire gũkorwo ĩgĩciria mũno ũhoro wa andũ arĩkũ? Wa andũ acio. Andũ acio ona intelligence ĩrĩa menayo rĩ, ona thirikari ndĩrĩ nayo. Ndĩrĩ. Tondũ moĩ Kenya, magacoka makamenya Israeli ĩkaga atĩa, Russia ĩkaga atĩa, US ĩkaga atĩa, Ukraine kũrĩa haro irarũa atĩa. You see, these are very intelligent na nĩ very dangerous group of people. Ũngĩma distort hanini nĩo magarũraga thirikari. Rĩu tene thirikari ciahũragwo nĩ jeshi na andũ aya anene politician makanjia makara. No rĩu cia rĩu revolution iria igĩkuo na ũngĩthikĩrĩria ona ta rĩu kũrĩa ũraigua tũratwaraga Haiti. Actually, yes, these are the same group of people. Yeah, I agree. Nona ũguo rĩ, andũ aya no mũhaka ona wĩ in leadership rĩ, wambe ũmenye ũrĩa ũkũma contain. Good. Waremwo, they will go with you. Ũka handũ hega mũno na hau nĩho ngwendaga ũke. Ũguo ũka harĩa ho. Yes. Dog. No mũhaka ũmenye ũrĩa ũkũma contain. Icio nĩ ciugo ciaku na nĩ njega mũno. Kĩtũranie atĩrĩrĩ, tũcoke thutha hanini. 2022 before the election. Yes. Aya nĩ andũ arĩa mapromisirwo mawĩra. Aya nĩ andũ arĩa merirwo iturwa thirikari-inĩ. Yes. Aya nĩ andũ arĩa merirwo kujeni to form serikali. Good. Now they have the pain, the agony ya ruo atĩ nĩ ithuĩ twekire ona no rĩu tũtirona kĩrĩa twerirwo. Ciĩranĩro iria watwĩrĩire ticio tũrona. Maũndũ marĩa watwĩrĩire nĩmo rĩu tũrona ũgĩka mũgarũ namo. You understand? Nĩ warĩirie ũhoro wa andũ megwĩtwo content creators. No wacio na nĩo aingĩ thaa ici. But taxes iria marekĩrwo nĩcio nyingĩ. Mũndũ wothe ũrathiĩ kwanjia biacara yake ndangĩhota tondũ wa taxes na maũndũ macio mangĩ. Yet you told us you will be having a very conducive environment. What do you say about these promises? Na utanaria nĩ ngũ reflect ciugo cia mũndũ gwĩtwo former president Uhuru Kenyatta. Ndirikanaga arĩ kũrĩa Sagana akiuga atĩrĩrĩ, vijana, atwĩtire vijana, mũthiĩ mũikare na aciari anyu thĩ, especially inyuĩ mũciarĩtwo mahinda maya mũrona maendeleo, ũthii wa na mbere. Mũthiĩ mũikare na aciari anyu thĩ, mũmorie tumĩte ha, twambĩtie ha. Tene kahũa gaitũ nĩko gathomithagia ciana, gwathire atĩa nginya gagĩtiga atĩ thikũ ici kahũa ndĩronire gagĩteo nginya bara. Mũthiĩ mũrie aciari anyu mumĩte ha, mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo. Now, haha tũraria rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa promises that are unkept. Yes. What is the pain behind these promises? Ke njuge nĩ twekire ũru mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mekaga campaign ĩno rĩ, nĩ marehire movement, nĩ ta movement yokire ĩkĩ brainwash everybody. Yeah? Nginya mũndũ ũrĩa warĩ mũgĩ na ũtarĩ mũgĩ makĩgurupwo hamwe, magĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe. Na andũ arĩa mekire ũguo rĩ, matiarĩ ready. In fact niĩ njugaga ũngĩnjũria perspective ciakwa niĩ mwenyewe rĩ, niĩ njũĩ thirikari ĩno yabomirwo nĩ amateurs, andũ matarĩ ready gũtuĩka kũ govern. Andũ marĩ nĩ kũgeria mageragia. You see? Matiarĩ na idea. They had no idea at all, at all. Atĩ tũrathiĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthitũra mathitũraga. No uge kenjĩke rĩ, no in the midst ũfaulu. No rĩu leadership ndĩkĩhana biacara, tondũ business no chance gũikia mbeca ciaku risk na yumĩre yagĩre. Leadership ndĩhana ũguo. Leadership no mũhaka ũkorwo wĩna acumen ya wĩra ũcio na ũmenye ũrĩa ũkwĩka atĩa. Rĩu ũngĩheo wĩra na nĩguo ũrateng'eragĩra na ndũũĩ rĩ, na mũndũ ũrĩa ũngĩgũthomithia nĩ wamba wa mũruma. You see now the thĩna ũrĩa twĩnayo thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩrangaithia andũ aya rĩ nĩ Uhuru. Tondũ Uhuru arĩ na mĩaka 10 thĩinĩ wa government. Uhuru arĩ mwarimũ, arĩ student wa Mwai wa Kibaki. Nona na arĩ mwana wa Moi. You see, ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ararĩ na experience nene mũno, no nĩwe mahũrire. And he's the only remaining. And he is the only one remaining to guide them. Rĩu rĩ, ona mangĩhĩngĩcwo handũ rĩ, matirĩ na fallback. Harĩa mũndũ angĩthiĩ gũ-consult. Tondũ nake Uhuru rĩ, nĩ atwĩrire tũgacemanagia nake na gũkũ akĩrorera mĩtĩ. Kana akũrire kũrĩa ekire atĩa. Githĩ to ũguo? That is what they are doing. Na rĩu rĩrĩa matonyire thirikari-inĩ rĩ, the best thing they could have done nĩ gũ-share off maũndũ mothe ma campaign na maũrĩa marĩ kuo, manjie kũrehe mũndũ ũyũ hakuhĩ. Nona rĩu rĩ, marehete thĩna nginya rĩu mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ona matimũrĩhaga nginya mĩcara, matimũrĩhaga retirement benefits, matirĩhaga andũ ake a wĩra, matimũheaga nginya obici. No mahote gũthiĩ kũmũria kĩũria. So aya mena thĩna mũnene mũno mũno, na nĩkĩo rĩu andũ aya aitũ, ciana icio na waigua cina mathĩna maya mothe iranegena rĩ, tondũ ti andũ arĩa akũrũ maranegena. Niĩ tani ndũngĩigua ngĩnegena, ndũngĩnjigua tondũ niĩ nĩ ndarĩ kuo mwena ũrĩa wa Azimio, nĩ ndamera. Rĩu niĩ ndũngĩnjigua rĩu ndĩmera nĩ kũmerorera. O acio mahenirio rĩ, na makĩgurupwo hau, magĩkĩrwo kĩrĩa hau rĩ, aya rĩu nĩ maremetwo gũcoka kuo kũmera nĩ kũmahenia twamũhenirie. Tondũ ningĩ rĩ, nĩ wega ona mũndũ ũyũ ũraigua akĩĩta DP akiuga rĩ, the truthful man rĩ, nĩ wega gũtuĩka truthful in the reality. Nĩ wega kwĩra andũ ũma. Ũma nĩ atĩ? Ĩĩ, atĩ ũma warĩ rĩrĩ, ithuĩ nĩ kũgeria twageragia. Gwĩka atĩa? Kũwin. Na tũtiũĩ no tũwin. No nĩ twawini. Rĩu maũndũ maya mothe twamũheaga rĩ, matiarĩ ma. Ngũhe karũgano he mũndũ ndaiguire akĩheana ngerekano akiuga atĩ he mũthuri na mũtumia mathiĩte picnic handũ, na mathiĩ magĩtiga ngari ciao mahingũrĩte mĩrango ĩyo ũrĩa andũ magĩthiaga picnic, magĩthiĩ handũ karũĩ-inĩ kũhũra mbica. No magĩcoka makorire, tondũ hakĩrĩ na mũtitũ hau, makorire nũgũ nĩ cia invadĩte ngari yao na igakĩoya. Na rĩu matingĩacokire ngari-inĩ ĩyo yao. Koguo nĩ gũkiuga atĩ nũgũ cina ngari, no itingĩhota gũtwara. Ũhoro wĩ hau rĩu. Ũhoro wĩ hau. Rĩu hau nĩho Kĩmenye nĩ nĩ makĩhingũrĩre. Ũhoro wĩ ha? Ũhoro rĩu wĩ hau. Rĩu nĩ handũ ha gũthiĩ mbere nĩ tiribathi, ti mbere ti nakũ. They are stuck. They are stuck there. Na rĩu no mũhaka, gũtirĩ ũndũ ũtohanagĩrwo, reke ngĩkwĩre. Korwo andũ aya no mamenye andũ arĩa marandiri nao ũrĩa mahana rĩ. Tondũ ta rĩu ũkĩaria, ngwĩra andũ aya nĩ ũndũ wa intelligence ĩrĩa menayo rĩ, ũkĩaria harĩa ũguo, hĩndĩ ĩyo no wone magĩkia. I have observed it. No wauma ũguo rĩ, tũngurubu tũrĩa tũikaraga twanjagia kũ-discuss we. O we mwenyewe. Rĩu we gũtwĩraga atĩa? Katararirikana harĩa atwĩrĩire. Katara kayarĩ kĩngĩra no ũngĩũka ũmere atĩ nĩ twahĩtirie. Na rĩu nĩ tũrenda kũrũnga kĩ? Mĩhaka ĩno. Hau noguo marĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ marĩka. Koguo Doc no twĩtĩkanie atĩ they overpromised Kenyans. They did, they did. All what they were telling Kenyans nĩ lies. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe marĩ naguo mamenyaga nĩ megwĩka. Ta rĩu ũkĩra andũ ndatonya harĩa tondũ ndaigua no ndirikanaga ciugo imwe Bwana Ruto eraga andũ atĩ ngĩtonya ũguo bilioni 500 nĩ cia youth, 300 nĩ cia women, cia kĩkĩ, cia kĩ. Rĩngĩ ndũkuona mũndũ ũcio, na rĩu mũndũ ũyũ nowe tũrerwo rĩrĩ atũraga kũhoya na kũrĩa. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we ndoĩ votes nyamũ iria cia kũrĩa treasury rĩ, ũkoragwo atĩa. Nĩ ũiguaga kiugo matũrĩte nakĩo last year, rĩu nĩ ta matigĩte kwaria. Ũhoro wa kugaga atĩrĩrĩ, twakorire empty coffers. Wona? Tondũ o rĩ, mũndũ ũngĩciria a president candidate, presidential candidate, na nĩwe deputy president, na rĩu no mũnene ũyũ witũ ahana, Makiuga atĩrĩrĩ, twakora empty coffers treasury, thirikari ĩratwakorire mbeca ciothe nĩ thiru, tũrakorire gũtarĩ kĩndũ. Nona mũndũ ũcio arauga atĩa? Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa arĩ kũrĩa mwena ũrĩa wa nja akĩhũra campaign rĩ, ndoĩ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra, tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra ndangiuga ndakora empty coffers treasury, tondũ gũtirĩ treasury, ti bengi, gũtirĩ handũ heragwo atĩ mbeca ciroywo ikaigwo haha, ikaigwo haha. Ona banks ici tũkoragwo, the banks, bengi, mbeca ciũkaga igatonya ikiumaga, ikiumaga. Kĩrĩa ciĩkaga rĩ, transaction icio rĩ, nĩcio matigagwo nacio cia nĩ profit iria mekaga, no gũtirĩ mbeca ĩgũkaga ĩkaigwo hau atĩ woka hau ĩgũtũra hau ĩetereire cuma. The government doesn't work like that. Rĩu ũkĩra andũ atĩ wakora empty coffers rĩ, nĩ kuonania we wa expectaga ũkore votes cia kĩrĩa cihũrĩte gũkũ, mbia cihũrĩte kũu, tondũ nĩ iroywo magoti. Mũndũ ũcio githĩ ti kuonania ndoĩ ũrĩa athiaga gwĩka? Na rĩu nĩkĩo maugaga tukaheana birioni 500, tukaheana birioni mĩrongo igana ũna, tukaheana, tondũ meciragia megũkora mbeca cigĩtwo thitoo, no kuoya makĩneana. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ these guys matioĩ atĩ nĩ makawin. Does the country miss former president kũringana nawe? So much. Uhuru Kenyatta. So much, so much. Thiĩ na gũkũ mĩgũnda-inĩ ũigue ũrĩa marauga. Andũ marauga, no nĩkĩo ũraigua haro akĩrwo nduthi warie na mũnene, thiĩ warie. Gachagua arerwo nĩ andũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũikare thĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta atwĩre nĩ agwĩtĩkĩ nĩ agwĩtĩkĩra. No without that gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Ĩhĩ, maramiss mwa ona ta rĩu ndĩrarorire handũ hangĩ rĩrĩa Uhuru ararĩ na gũkũ South Africa, ũhoro wa election ici cia South Africa, cia African Union. Ĩĩ, ũkona kaũndũ harĩa arondanio na kĩaria rĩ, kaũndũ kau andũ maratinda magĩcokera magĩcokera magĩcokera, ũkuonagia atĩa? They are very much they are missing this guy. Uhuru nĩ Uhuru is a figure. Ona to gĩkũyũ-inĩ gwitũ, bũrũri ũyũ wothe nĩ ũĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ũreka comparison, ũkona atĩrĩrĩ, nĩ he kĩndũ twarucire. And a big treasure. And a big treasure. Na rĩu rĩkĩo ngugaga atĩrĩ, waigua ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya thĩna ũrĩa menao rĩ, nĩ gũkorwo nĩ marumire Uhuru mũno, rĩu matingĩhota gũcoka kuo. No korwo no mone ka way out ga gũthiĩ gũikara thĩ nake rĩ, no marũnge, no marũnge kũrĩa kũrahĩtana. Atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Doc, tũgĩcokereria haha he kĩndũ gĩgĩtwo finance bill. Yes. If at all you are given a chance to talk to our president concerning this bill, ũngĩmwĩra atĩa? President witũ ũrĩa ingĩmwĩra rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũndũ mũthomu mũno, nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, na nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno ya leadership, tondũ nĩ mwana wa Moi. Na youth ya Kano 92 1992, nĩ wamenya nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Mwanake ũcio nĩ kwanjĩrĩirie siasa, na okĩte na thirikari ĩno nginya harĩa tũrĩ. No Ruto mũngĩmenya history yake, ndarĩ handũ arĩa aheo wĩra agatoria. Gũtirĩ handũ arĩa aheo wĩra ũguo, wĩra ũrendwo kũrorwo wega, ageka wega. Nĩ kũbutwo abutagwo, athiaga akabutwo nĩ ona Kibaki nĩ amũbutĩte hĩndĩ ĩngĩ. Ruto amũhete wĩra wa agriculture, ningĩ akĩheo wĩra wa education magaya, ningĩ akĩbutwo kũu. Ruto ndarĩ handũ arĩa aheo wĩra akahe. Rĩu kĩrĩa ekĩte rĩ, tũndũ tũtũ curundi tũtũ twa gwĩka ũguo twa kando kando haha, nĩ very nĩ mũndũ mwega, nĩoĩ biũ na gũtirĩ kuga, na nĩkĩo ũrona nginya rĩu ona mĩcemanio ĩrĩa yothe arathiĩ rĩ, world leaders, gũtirĩ handũ Ruto arathiĩ akaga kũgĩa na standing ovation thutha wa kwaria, tondũ nĩ mũndũ ũĩ kũ capture mind cia andũ arĩa audience yake. Wona na thikũ ici ena a very good speech writer. Ĩĩ, mũndũ ũrathoma andũ aya marenda atĩa, kandĩkĩrwo wega, akaria wega. Athiĩ gũikara thĩ, nyamũ icio ugaga mathiaga cia after kĩrĩa maikaranagia rĩ, nĩ mũndũ ũĩ gũ convince. You see? No ũrĩa Ruto ingĩmwĩra rĩ, o ũguo araheo itĩo na kũu nja rĩ, nĩ agerie gwetha itĩo bũrũri-inĩ ũyũ. Kenya. Kenya nĩ maramũrega. Ĩĩ na nĩ mamũregete, public nĩ ĩramũrega. No ĩramũrega nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩ aumire gũkũ tũrĩ, athiĩ na kũrĩa mũno. Nĩ acoke Kenya athikĩrĩrie andũ aitũ ũrĩa marauga, mathĩna marĩa menamo, tũndũ tũrĩa tũrahutia mũndũ ũyũ mũnini mũnini erĩire rĩ, na nĩwe waugire mama mboga, boda boda, mukokoteni, andũ acio nĩ amarore tondũ acio nĩo erĩire. Na andũ acio mangĩaga kanyamũ marekĩra mũhuko rĩ, nĩ mekũmũre. Ũguo thĩinĩ wa finance bill ĩno rĩ, ingĩmũria handũ hothe harahutia mũndũ ũyũ mũnini, nĩ agerie kũ manage handũ hothe, ongorwo nĩ magoti mau ma mawĩra-inĩ, tũindo tũu twao ma licenses mau, nĩ arore cukuru. Andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkire mũno nĩ ciana thukuru, nĩ maheo mbia. Nĩ arore aruti a wĩra, nĩ amarore wega, nĩ amahe mbeca. Nĩ arore mathibitarĩ maitũ, social welfare. No social ũngĩka ũngĩhota gũ convince kũrora sector ĩyo ya service rĩ, maya mangĩ ona ũngĩtigana namo rĩ, ona ũtigane na gwaka bara icio, na ũtigane na kũgũra ndege na ammunition ici aragũra rĩ, ũtigane nacio, tondũ rĩu rĩ ũrathiĩ kũgũra ibarũ na helicopter cia kũhũra u. Na Kenya tũtirĩ haro ithuĩ. Rĩu rĩ mbeca icio nĩ yathirire. Rĩu rĩ ndũrehe mbeca icio gũkũ Kenya, ũtwarĩre mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ, ũmũsubsidizere fertilizer, ũmũsubsidize ndawa cia irio, ũmũsubsidize seeds iria mararĩma nacio, implements iria mararĩma, matinga mau, betũrũ ũcokie thĩ, indo cia mũrĩmi ũcokie thĩ, wethe market cia indo ici mareka atĩ, wethe industry cia kũ process produce iria cirauma mĩgũnda-inĩ, ciana citũ cione kwa kwandĩkwo wĩra. Haro ĩno nĩ ĩkũnyihanyi, andũ magĩa kanyamũ. No aga gwĩka ũguo, a focus mũno na global trotting ĩyo areka na kũu nja. Rĩu ahanĩte mũgeni. Ndaiguire handũ hangĩ tũraciraga tũkerwo atĩrĩ, makoria ĩ Ruto agacera Kenya rĩ. Rĩu rĩu what? Kaĩ wako? Nĩwe president. Nĩwe president. That is not good. Ti hega. Okay. Dog, I think by the end of the day, this bill might pass. Yeah, it will pass. It will pass, I have no doubt. Ndona haha andũ megwĩtwo ambunge nĩ metirwo kũrĩa State House. Nĩ nĩkĩ mathire gwĩka? Nĩ njũĩ. Mathire gwĩka? Nĩ njũĩ niĩ. Ndũĩ. No niĩ nĩ njũĩ hau ũrĩa mathire kũrĩa. Mathire gwĩka? Kana nĩ ũkũnjĩra thutha? Hau ngũkwĩra wega mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩgĩragwo State House. Rũcinĩ thinacara. Nĩ tũĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga campaign rĩ, Ruto aratũraga Karen gũkũ kwa mũthuri ũyũ gwĩtwo Gachagua. Nĩtikuo Gachagua agĩcokire. Nĩ tũramenya rũcinĩ thaa 11 andũ acio othe ũrona mabuatĩte Ruto aya matũraga bore mambĩte hau rũcinĩ tene, maingĩraga hau na kĩrĩa na kandi, makiumagĩra mũrango ũngĩ. Kũu kwĩ mĩrango ĩna, tonyera ũyũ akaumĩra, ũcio angĩ makaumĩra, ona angĩ mationanaga, no he harĩa mahĩtũkagĩra makĩoyaga mbahaca. He mbahaca ĩkoragwo ĩ kau, ĩkoragwo ya kĩrĩa ĩho na no kuo rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ magĩrire. Waigua mathire kũ whip whip, no nĩ njamba ĩrĩa yana gũkũ Gĩthii tagwo ĩretwo chief whip Osoro, gũtirĩ wĩra ũngĩ arutaga. Rĩu rĩu nĩwe mũnene wa kũrĩa marĩ. Rĩu nĩwe wĩ hau kĩmahe kaũndũ. Nĩ kuma rorete kũrĩa. Ona mũngĩgeria kuga atĩ mbiru ĩhana. Nĩ kũhĩtũkia. Itapita. Ũhoro ũcio nĩ ngũtigĩra hau mũndũ ũgwĩtwo Doc, tondũ rĩu maũndũ harĩ rĩu makinyĩte rĩ, ngwĩciria no twambire mau ma kĩndũ gĩgwĩtwo the finance bill. Tũkwamba kũmĩtigĩra hau tondũ rĩu tũgĩetereire tuone kana ũguo ũrakiuga nĩ ĩkũhĩtũka, kana no maraugire nĩ megũcenjia some of the vipengele, magakiuga atĩ indo imwe megũkorwo makĩrora no ti ciothe. Koguo nĩ ũkiuga atĩ no ĩhĩtũke thutha wa gũkorwo magĩcenjia ituri itiganĩte oro hamwe na tũgĩũka kũrĩkĩrĩria hau kĩgũrie mũndũ ũgwĩtwo Doc, what is your take on the allocations iria ihetwo? Ndonete ta county nĩ mongererwo marakinyĩrio 400 billion. County, sorry, andũ megwĩtwo MPs nĩ marongereirio I think mbeca ciao. I don't know what's your take on that. Ũreciria atĩa? Nĩ gũteithia? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, ũngĩrora gatiba yugĩte atĩrĩrĩ, devolved funds, mbeca cia devolution cia counties itikanaheanwo below 15%. Ya 15%. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo rĩ, ta rĩu bilioni magana mahetwo bilioni magana mana agana point 1. Yes. No metĩtie mana na ma 15. 415 billion. Ũguo na matinakinyĩrio ũrĩa matarĩte. Ũguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria iraheanirwo rĩ still below percent ĩrĩa magire gũkorwo makĩheo. Arabu ũgacoka ũkauga tũkauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe madivovĩtwo kũrĩa rĩ, government, national government nĩ yaregire namo. Maũndũ ma ngirigaca, maũndũ ma health, maũndũ mau nĩ very important, nĩ very vital, na nĩmo mathiaga kũhutia Wanjikũ kũrĩa. Rĩu rĩ thirikari nĩ yaregire na mbeca icio. Korwo mbeca icio cia agriculture na cia health nĩ itwaragwo kũrĩa rĩ, ona andũ aya magire gũkorwo makĩheo almost 6 from 650 gũthiĩ na igũrũ billion. Nona no rĩu rĩ nĩ maregete nacio makaikara nacio kũndũ kũrĩa igũrũ. Ũguo na mbeca ici maraheo 400 rĩ, gũtirĩ ũndũ mũnene counties megwĩka nacio, nĩ nini. Mahũthĩro marĩa me kũrĩa thĩ rĩ nĩ maingĩ gũkĩra mbeca iria, including imongerera mbeca cia iria marogotaga, their own source revenue. The own source of revenue rĩ, reke njuge county citũ rĩ, ene drafters ya constitution ĩno mauga ĩmwe ĩrĩa marĩ nayo rĩ, mandaga counties cianjie gwĩ sustain icio cienyewe. Correct. Manjie gũ create environment kũrĩa na manjie gwĩka atĩa. No rĩu ũguo tiguo gwathire. Governors arĩa tũkoretwo tũgĩcagũra kũrĩa gwitũ rĩ, kũrĩa macinani rĩ, othe tiga Nairobi rĩ, Nairobi county ĩna revenue source yao nĩ nene mũno. Tondũ rĩu marauria ũhoro wa 30 billion. Yes, correct. Nona andũ acio me igũrũ, acio nĩ mageretie. No ũngĩrora county ici ingĩ ciothe rĩ, gũtirĩ county ĩhotete kũ collect revenue ĩngĩhota gũ sustain ona service ona ĩmwe, ona gũtirĩ. Nona rĩu rĩ mareka atĩa, mara depend na national government, na andũ arĩa nao rĩ matingĩhota gũ collect enough revenue angĩkorwo national government nayo nĩguo ĩikarĩire andũ na magoti. Wona tondũ rĩagĩrĩire kũrekereria county magoti maingĩ mau marekĩrwo gũkũ igũrũ rĩ, magĩrĩire gũkorwo makĩreka andũ arĩa mahote gwĩka business. Nona thirikari ĩrehe conducive environment ya gũtũma andũ arĩa ma expand tax base yao. No rĩu nĩ kũhinyĩrĩria ĩrahinyĩrĩria raia. Raia ĩno ĩkorekta ĩroyagwo igoti igũrũ rĩ, no yo ĩrĩa marera county make atĩa, moe magoti kũrĩa. Ũguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ system ĩtangĩcenjia na ĩrorwo thĩinĩ wega rĩ, gũtirĩ hĩndĩ counties ikahota gwĩ sustain. Tondũ essentially counties are supposed to be supporting the national government, not vice versa. Yes. No rĩu nona tũtirĩ twakuhĩrĩrio na hau. I think how there's much to think about. Yeah, the leadership ya counties. Na nĩtũkũingĩra hau. MPs rĩ, you asked about the MPs nĩ marongereirwo mbeca. No ũngĩrora mbeca iria irongereirwo cia MPs rĩ, nĩ campaign mareka na mbia. Ya? Tondũ rĩu rĩ, ndaiguire Ndindi Nyoro auga atĩrĩrĩ, minimum ya MP ũrĩa constituency ĩrĩa kũheo mbia nini nĩ 180 million to 220 million kũringana na ward, tondũ ndĩraigua maragaya na wards. County constituency ward iria ĩnacio nĩguo noguo mbeca iradivũgwo kũrĩa. Rĩu rĩ ũkauga atĩrĩ, mbeca icio wacirora irerirwo ciathi kũu gwĩka atĩa? Marauga atĩa? Marauga atĩrĩ, ona ndĩronete marehete thĩna mũno, makauga mbeca cia irio, irio ici iheanagwo macukuru cia ciana, feeding program ĩtwarwo kwa MP. No menye nyamũ ĩno ya there is a big controversy ya members of parliament, tondũ members of parliament rĩ hatirĩ handũ merĩtwo thĩinĩ wa katiba atĩ nĩ magĩrĩire gũkorwo me executives a gũ spend mbeca na raia. Hatirĩ handũ constitution yugĩte ũguo. No rĩu nĩo meĩkĩrĩire, na nĩkĩo wonete igoti rĩrĩa tũrũĩte CDF, na aya magĩcoka kuo makiuga NCDF, makĩongerera NG. Unaona? Ni kugeria ku justify mbeca irĩkũ. That fund up to today is an illegal fund. Mbeca ici ciothe iheanagwo cia CDF itwaragwo kũrĩa ciĩtagwo NCDF rĩ, ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ direct to the counties, igathiĩ kwĩ counties. Yes. Nĩgetha counties rĩ, Aya magoka gwĩka oversight. Nĩ harĩa tũtarĩ twagĩa na rĩrĩ na governors na leadership ya county njega ĩtara misappropriate mbeca, tondũ the problem we have in this country is corruption. Tondũ korwo mbeca nĩ itũmagĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire rĩ, mwe MP agĩrĩire gũkorwo akĩ oversight expenditure iria ira thirikari ĩreka atĩa, no ndagĩrĩire gũkorwo agĩ control mbeca, nĩ ta auditor. Atĩrĩrĩ Doc, yeah. Mawĩra matatũ. Good. Legislation, yeah. Representation, oversight. Oversight. Macio nĩmo mawĩra ma bunge. Katiba. Ũrenda kuga atĩ NGCDF, kende hũthĩre rĩtwa rĩrĩa rĩhũthagĩrwo, mbeca iria itũmagwo kũrĩ NGCDF. Yes. Tũrerwo thaa ici cirekinya from 180 million to 220. Yes. Constitutionally mbeca icio ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ governor. Direct to the county. And then now the MP to oversight. Okay, ma oversight expenditure. Ũndũ ũcio nĩguo wĩra wa MP. MP ndagĩrĩire gũkorwo ena kitĩ ya kugaga atĩ nĩ niĩ ndĩrauga ũrĩa cigũ. No ũhote kũheagwo mbeca ũgacitũmĩra na ũkaci oversight. How? How do you oversight yourself? No, that is the abnormality in this That's the system. Question. Yes, correct. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, ona tondũ mũkĩaragio na mbunge ici citũ rĩ, karĩ watho ũrĩkũ ũtũmagĩrwo bũrũri ũyũ? We ũheo mbeca ũthiĩ ũtũmĩre ũcoke ũtuĩke nĩwe ũrerora. He mũndũ ũkũria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo bursary. Cigũcoka rĩu gũthiĩ atĩa? That bursary, reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndũraga I'm always on the negative side ya bursary. Njugaga atĩrĩrĩ, mbeca ciothe, ta rĩu ũngĩciria mbeca iria ciothe citũmagĩrwo thĩinĩ wa bursary nĩ ma MP rĩ, korwo mbeca icio ciothe icokereirio hamwe igekĩrwo one kitty rĩ, mbeca icio ciothe igatwarwo ministry ya education rĩ, education ya ministry ĩka make sure every child in this country nĩ araheo mabuku, mwarimu nĩ ararĩhwo, nĩ araheo irio, nĩ araheo ena insurance cover ya mĩrimũ. Why do we need bursaries? Bursary tũciendaga tondũ wa kĩ? Tondũ thirikari nene nĩ yagire kũmenya wĩra ũrĩa yagire kũruta. Hena andũ mararĩra kuo. Na andũ matũraga marĩaga mbeca irĩkũ? Na mekaga campaign na mbeca irĩkũ? Icio. Tondũ rĩu okorwo ndĩ MP rĩ, ndĩna clerk yakwa, ndĩtindaga kũrĩa ngiuga nĩ billion, nĩ milioni 3, nĩ ndarehe milioni 3 ceki ya milioni 2 ceki. Icio nĩ siasa mekaga na mbia icio. No mbeca icio ũngĩciria rĩrĩ, you imagine 300 MP yaitũ nĩ 200 na kĩ? 291. 209. Rĩu nĩ tũraria ũhoro wa maraheo between 180 to 200. Mbeca ici ciothe tondũ macioyaga makauga nĩ cia bursary. Matiaragia ona maũndũ marĩa mangĩ mekagĩra rĩ, ma gwaka police post na kĩ na tũnyamũ tũu tũnini rĩ, kũu tikuo mbeca ici ĩragwo nĩ cia bursary. Na nĩkĩo raia ĩtũraga ĩtĩkĩrĩte MP akorwo na mbeca icio, tondũ mbeca icio nĩ irateithia ciana ciao kũrĩa macukuru. No tũrauga atĩrĩrĩ, korwo mbeca icio ciothe the 290 MPs na between 180 to 200 mbeca icio ciothe ihũrwo maita, inengerwo ministry ya kĩ? Ya education. Ministry ya education rĩ, ĩ make sure mwana wothe harĩa arũma nĩ arĩa, nĩ athoma, mwarimũ nĩ arĩhwo, mabuku nĩ magũrwo, nĩ aheo cover ya thibitarĩ, atĩ arwara nĩ egũtwarwo thibitarĩ. Ona mĩgomo ya arimũ tũtingĩrĩ. Where ingiuma kũ? Nayo nĩyo ĩtagwo free education. Thirikari yanjagia kwaria ũhoro wa free education. Free education gũtirĩ hĩndĩ makamĩhota tondũ mbeca iria nyingĩ cirarĩrwo gũkũ gatagatĩ-inĩ, thirikari ĩgakorwo ĩna shortage. The government should be firm. Yuge gũtirĩ CDF na NCDF ĩno. Mbeca cio ciothe ciao itwarwo health, itwarwo education. If at all mbeca icio nĩ cia gĩthomo. Angĩkorwo maugaga nĩ cia gĩthomo, nĩ itwarwo ministry ya education. Nĩgetha ciana citũ ithome free. Ta rĩu mwana wakwa angĩkorwo nĩ arathiĩ thukuru rĩ, nĩ ararĩa rĩ, nĩ araheo uniform, nĩ araheo cover ya thibitarĩ rĩ, mwarimũ nake nĩ ararĩhwo wega rĩ, ingĩenda bursary yake? Do I need bursary? No, you don't. You don't need bursary. Mũndũ ũrĩa nĩ oke oversight kana mbeca icio nĩ iratũmĩrwo wega, nacio ciana citũ nĩ free, igĩe na free education. That is all. That's a sober mind. That is the way the government should work. No rĩu andũ aya matingĩtĩkĩra tondũ matũmagĩra CDF na campaign as a campaign tool na kũburwo Wanjikũ atĩ harĩ wĩra mararuta. They are supposed to be in parliament making laws. Ona representing us. Magoka kũrĩa makauga ibara gwitũ nĩ thũku, nĩ tũheo bara, nĩ tũheo mbia cia bara, ng'ombe citũ kũrĩa itiraruta iria wega, nĩ tũheo AI. Makauga maĩ kũrĩa gũtirĩ, atumia aitũ marauma gũkũ magathiĩ kilomita 5 gwetha maĩ, nĩ tũheo maĩ. That is the role of the MP. But the role of ĩno ĩngĩ ya ici nĩ side shows cia kuga nĩ ndĩraheana bursary, icio nĩ ici nĩ mbeca, nĩ iria ndĩrakwĩra mathondekaga marĩage, gũtirĩ kĩndũ mekaga. Ũma nĩ atĩ nĩ njĩraga mwĩrori wakwa atĩ mũmbunge, in fact, ena andũ ndĩraga atĩrĩrĩ, mũmbunge gũkũhe bursary ti gũgũteithia akoragwo agũteithia. Ndarĩ handũ agũteithĩtie. Ti favor actually. It is It's not. Not a favor. It is not. Icio nĩ mbeca ciaku, nĩ taxes ira misuse nĩ mũndũ kwĩĩkĩra campaign nacio. And on top of that, now that is where we come to the debate of one man, one vote, one shilling. Twaria ũhoro wa location, nĩ kuga atĩrĩrĩ, if this bill is passed, na nĩyo ĩratũma mũndũ gwĩtwo deputy president ahũrwo mũno, nĩ gũkiuga atĩ ona mbeca nĩ ikuongerereka. What's your take on that? Rĩu rĩ, kĩrĩa ndĩreciria andũ aya mareka rĩ, this one vote, one shilling na one whatever rĩ, whatever they are doing, it nĩ njega mũno, tondũ population, mbeca, thirikari ciothe mbeca ciumaga kũrĩ andũ. Andũ nĩo mahũragwo magoti, ti tĩri, nĩ andũ. Nĩwona andũ arĩa mararuta mawĩra marĩa nĩo maheagwo kĩ, nĩo marutagwo kĩ. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, acio mararuta rĩ, no magĩrĩire gũcokerio. Ũguo budget igĩkwo rĩ, magĩrĩire kũmenyeka itũra rĩrĩ rĩa kaũntĩ ĩno rĩ, ĩrarehete mbeca cigana ũna, population ya andũ aya nĩ cigana ũna. Ũguo gũkĩheanwo mbeca gũkamenywo kũrĩ andũ aya nĩ marenda macukuru, nĩ marenda ciana ciao Nĩ ithome, aingĩ, koguo nĩ nĩ marenda aingĩ, thibitarĩ. Nĩ marenda mathibitarĩ, nĩ marenda mabara ma kumĩria produce ciao, nĩ marenda maĩ ma kũrĩma na kũnyua na mĩfugo yao. I agree. Ũguo ũrĩa marĩ aingĩ rĩ, noguo magĩrĩire gũcoke Gũcokerio. gũcokerio. Aya mwĩrĩa mũrĩ anini aya rĩ, o ũrĩa mũraruta rĩ, heoi mbeca kũringana na ũguo, tondũ ĩyo nĩyo nĩguo hinya wanyu ũhana atĩa. Hinya wanyu nĩ ũcio. Tigai kwenda kũrĩa thakame cia andũ arĩa Hinya angĩ. wanyu ũkinyĩte hau. Ĩ, hinya wanyu ũkinyĩte hau na mũigane Na mũiganĩre. Nĩgetha rĩrĩ, ti nui nui ũhoro ũyũ wa gũciara na population ũcio ti ũndũ wa mũndũ, nĩ Ngai. Ũndũ wa Ngai. Ngai wĩna ona environment ĩrĩa andũ makoragwo maikarĩte kũrĩ ĩngĩ ĩta determinaga mũingĩhe mũno, tondũ mũngĩkĩingĩha rĩ, na gũtirĩ na kĩndũ kĩroywo kũu, nĩ mũgũthira. Ũguo o locality, ona wona kũmwe kwĩna population nene, kũngĩ gũtarĩ, ĩ nini, ĩyo nĩ nature na ndũngĩkararia nature. Nature. So ũguo rĩ, mbeca nĩ ikũingĩha kũrĩa kũrĩ na population nene, na service noguo igwĩka atĩa? Ikuongerereka. Ikuongerereka, tondũ ũrĩa mũrĩ aingĩ noguo mwagire kũheo service commensurate na na andũ arĩa mara consume that service. Ũguo nĩ ĩgũtũteithia mũno andũ a Mount Kenya, na kenjuge ti Mount Kenya, tondũ ũngĩthiĩ nginya na gũkũ Western na Nyanza na kũrĩa kũngĩ, population nĩ kwĩ kũndũ kwĩna blown up population nene mũno, na andũ acio nao rĩ, noguo marenda service Service ĩyo ta nyingĩ. icio, yes. Ĩĩ, ũguo rĩ, it's a good move, a very good move, no mambe mamenye atĩ how do we share. Ndũgakiuge atĩ ũrĩa ningĩ mũgĩka hena nĩ magĩrĩire gũkĩrora ningĩ nĩ arĩa matigĩtwo thĩ mũno rĩ, magĩteithio onao matigagĩtigwo. Onao matigatigwo na thutha. Matigagĩtigwo na thutha, nĩ magĩrĩire gũgĩkacha. Ndĩraiguire majority leader akiuga atĩrĩrĩ, one man, one vote, one shilling ndĩkũhĩtũkĩrio in the streets, ndĩkũhĩtũkĩrio ngari igũrũ. One man, one vote, one shilling ndĩkũhĩtũkĩrio kwarĩria raia, kana through kwarĩria raia. In fact, raia ona wathi wa mera, by the end of the day tio mekũmĩhĩtũkia. I think it was a return call kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. Is Gachagua using the right avenues gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahĩtũka? Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ, sorry, mũndũ ũgwĩtwo majority leader nĩ augire Kimani, atĩrĩrĩ, every person ũrĩa ũngĩtigĩrĩra one man, one vote, one shilling, ũma nĩ atĩ aumĩte Mount Kenya. Therefore we don't even ona tũtirabatara atĩ mũcemanio wa raia wa andũ aingĩ. It is just a consensus meeting, tuge atĩrĩrĩ, by the way, andũ aitũ nĩ marenda the one man, one vote, one shilling. Is our deputy president using the right avenue? Ke ĩyo ĩtagwo rĩrĩ, Kĩmani wa Icũng'wa ĩ, ndakwĩrire Kĩmani wa Icũng'wa, Ndĩndĩ Nyoro na tũmũndũ tũngĩ tũkoragwo gũkũ ũguo matwaranaga nao andũ acio, ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ mouthpiece a mũndũ ũngĩ fulani wĩ nja. Tio maragia. Ona ũngĩigua Kĩmani anegenete, tiwe Kĩmani, nĩ tũmũĩ. Kĩmani is a very cool guy, a very soft fellow, aumĩte a very quiet family njega mũno, no rĩu mĩario ĩrĩa aragia nĩ ũkũmũthima wone mũndũ ũyũ nĩwe njũĩ, ũyũ tiwe. Ũguo maũndũ maingĩ wonaga makĩaria rĩ, timo tiguo thĩinĩ wao kũrĩ, nĩ moĩ the true position. Mũndũ ũkwĩra andũ atĩ bill maũndũ mau no mathiĩrĩre gũthondekerwo mbunge rĩ, matingĩthondekerwo raia-inĩ rĩ, nĩ mũndũ very ignorant. Na Kĩmani ti ignorant, nĩ mũndũ mũthomu. Kĩmani nĩ mũndũ ũthomete, nĩ mũndũ wa nĩ ex wa Alliance, kauma hau agathiĩ university ya Nairobi. Andũ acio ti akĩgu, nĩ mũndũ mũgĩ na nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa arauga. Gũtirĩ bill ĩhĩtũkagio ona gatiba ndĩathondekirwo nĩ mbunge, yathondekeirwo gũkũ raia-inĩ. Ya ũguo rĩ, ũyũ kĩrĩa areka nĩ sensitization areka. Maũndũ mothe ona marĩa magĩire gũthondekwo, ũngĩigua mũndũ ũrauga mbunge na gũkirwo ũguo rĩ, ũrenda kũnjĩra MP nĩo mena monopoly ya ideas ciothe cia bũrũri ũyũ? Marutaga idea ciao kũ? From the people. From the people. Na rĩu andũ arĩa nĩo arasensitizwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo DG DP, akamera nĩgetha marie marie maumĩre MP magĩthiĩ kũguo mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga, nĩgetha marehe nakũ na gũkũ mbunge. Gwakĩrĩ na sensitization yekĩtwo nĩ former president through BBI, the one man one vote one shilling, he mũndũ ũkuga it is not a new song. Yes, it new song, na nĩ tũĩ nĩ twamĩhĩtũkĩtie, githĩ ndĩahĩtũkĩtio nĩ raia? Exactly. Nyamũ ĩno yagũithirio nĩ igoti, na yagũire nĩ igoti rĩakanjire BBI. Otherwise BBI nĩ ũĩ nĩ yarehirwo public participation, na ĩkĩhĩtũkio nĩ mabunge ma counties ciothe 47, na ĩkiuma hau ĩgĩũka gũkũ mbunge ĩkĩhĩtũka. Yathiĩ igoti-inĩ nĩkuo yapingirwo, gũkĩrehwo kaũndũ atĩ president nĩwe wa initiated that move, that BBI thing, na president rĩ ndarĩ na locus standi ya gwĩka atĩa, ya kũ-initiate, nĩho yagwĩrĩ. Ũguo raia nĩ yahĩtũkĩtie BBI, ũguo raia nĩ yahĩtũkĩtie one man one shilling one vote. Kĩrĩa rĩu Gachagua areka rĩ, no kũmaririkania twanjĩrĩrie kwaria rĩngĩ, ta tondũ mbunge wĩra ũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ gwĩka rĩ, nĩ gũthondeka hau atĩ rĩu ti president wa initiate, tondũ hau nĩho yagwĩrĩire, nĩ raia ya initiate. Ũguo raia ĩngĩ initiate rĩ, nĩ legal. It is legal. And that is where Gachagua is going. Rĩu Kĩmani akiuga atĩ no mũhaka ĩtonye mbunge. Mbunge ndĩrĩ na mandate. The mandate belongs to the people. Wona? Andũ metĩkĩra ĩcoke nĩguo rĩu ĩgũthiĩ the process cia mbunge. No no mũhaka yume kũ? No mũhaka yume kwĩ raia. Yume kwĩ raia, tondũ ĩyo nĩyo law. Rĩu rĩ, Gachagua ndarĩhĩtĩtie handũ, na Kĩmani nĩ ũyũ ũguo. No tondũ nĩ kũgucio aragucio ũguo ĩ, no mũhaka akĩaria ũrĩa mũnene arauga. Wow, koguo hey, I think that is powerful. Atĩ a bill ndĩ kuma kwĩ parliamentarians. No, no, no. Ĩrauma, so it has to come from actually urenda kuga Doc, Gachagua is in the right track. Very, very correct. Ĩyo nĩyo, in fact, law ciothe, reke tuge, not even this one, ona mawatho marĩa mothe mahĩtũkaga mbunge magĩrĩire kuma kwĩ Wanjikũ. Don't you think nĩ gũcoka igĩe na backlash ya kuga atĩ it has been officiated by the deputy president again? No, no. You see, no, that is not the rule. The rule nĩ kuga atĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa yagwĩrĩire kũrĩa igoti-inĩ rĩ, mũndũ ũrĩa wacainĩte BBI document nĩ president. He signed, he had signed. Gachagua ndarĩ handũ arasign. Nĩ siasa arahũra gũkũ sensitization. Ũguo rĩ, gũtirĩ bill agathiĩ gũcaini kũrĩa executive. Nĩwona? Tondũ rĩu Uhuru kĩrĩa ekire rĩ, rĩrĩa sensitization ciothe ciekirwo na maũndũ mothe mekire, nyamũ ĩno yatwarirwo State House na agĩthiĩ agĩcaini, akĩmĩhe, akĩauthorize mbunge ĩthiĩ karute atĩa. Hau nĩho thĩna wokĩire. No rĩu tondũ nĩtwamenyire harĩa problem ĩrĩ rĩ, githĩ ti ĩkĩtwarwo the right thing, na tondũ nĩ yahĩtũkĩte rĩ, ndĩririkanio andũ ũrĩa mekĩte mĩhĩtũkie. Rĩu Gachagua kĩrĩa areka rĩ, nĩ kũ arouse that discussion, nĩgetha andũ mambĩrĩrie gwĩciria, na yathiĩ mbunge ĩthiĩ process iria cia, nĩgetha ĩngĩgakinya igoti-inĩ rĩ, ndĩkanapingwo rĩngĩ. Deputy president is in the right track. Ũyũ ndĩramwenda mũno. Ndĩramwenda mũno. Mũndũ tũraina nake anjĩra atĩrĩ, Kwĩna kĩwĩvu fulani kĩroko ũgakora nĩ wenda Gachagua. Gachagua ti mũndũ mũũru, ona tũtirarĩ ndũgũ hĩndĩ ĩyo ya mbere, ndũĩ makĩrĩ na mũnene ũyũ wakwa, twendaga kũmaruta, nĩkĩo ndĩrakwĩra matioĩ kũrĩa mathiaga. No rĩu nĩ ndĩrona ta arohĩga, no ndarĩ mũkĩgu ona hĩndĩ ĩyo, no rĩu ngwĩciria No he kaũndũ ugaga kangenia mũno, ugaga ndirĩ mũgĩ mũno na ndirĩ mũkĩgu. Exactly. Hau He's there. gatagatĩ. He's there. Uga harĩ kaũndũ He oĩ. kaũndũ oĩ. Ĩĩ. Na nĩ kau rĩu, kau nĩ kamwe karĩa ndĩrona areka Yes. ũrĩa kwagĩrĩire. No tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, Doc, on this, the mountain is now in full blast. Politics ona itha tutinona, sorry, tuonie tutinona nginya deputy president akĩgĩra mũndũ ũgwĩtwo Oh, president. President hĩndĩ ĩrĩa aragĩcokire kuma Italy. Na rĩu ciũria nyingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũũrio, what is bringing up this division between the rift between the president and the deputy president? Ciũria ici nĩ ithiĩte na mbere na kũranio, tondũ ũgĩkana kinya handũ ũkaigua nginya mĩario ya mũndũ ta Mutahi Kahiga ũguo ngathĩti ĩragĩtarĩria rĩ, nĩ mĩario very deep. Going forward, what do you think is the mũthia gĩtarũ gĩkĩ gĩkahana atĩa kĩa Mount Kenya? Maybe mũndũ in your level ũikarĩte siasa-inĩ, ũrageria kuona harĩa kabere. What do you think this period ĩkũhana for our mountain politics? Ndĩreciria ngĩamba kũhutia hau ha division ĩrĩa ĩho rĩ, ũhoro ũcio tarĩ wa iyo wa kuma president hĩndĩ ĩyo araumaga Switzerland. Italy. Ndaiguire aumire Italy agĩthiĩ Switzerland. Rĩu nĩ ta nĩ kuo araumire agĩũka na gũkũ. No twatigĩte Italy, tũcoka kũigua tũraigua na Switzerland na gũkũ, so kũigua twaiguire aumĩrĩte mwena ũngĩ. No rĩu rĩ, Gachagua rĩ, ũngĩririkana rĩrĩ, Gachagua mũthenya ũcio president aroka, githĩ nĩ Sunday, arĩ Naikuru Gachagua. Kwarĩ Kwarĩ na igongona kwarĩ rĩa function nene ordination. Mũno Yes, ya ya enrollment kanitha witũ wa Anglican. ya Anglican. Yes. Na nĩkuo atindĩte. Na Gachagua nĩ aumire kũu arorete Nairobi nĩgetha akamiti mũndũ ũrĩkũ ũyũ. Thĩna ũrĩa ndĩraiguire ndathikĩrĩria na ũrĩa ndĩreciririe na ũrĩa ndĩracokire ndĩraigua, mũndũ he mũthuri ũraririe wa Naikuru ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Kimani Kĩmani Ngunjiri. Ngũnjiri. Correct. Na Kĩmani Ngũnjiri ndarigano nĩ mũthuri wa siasa tene, na nĩoĩ both of these guys, nĩoĩ Gachagua na nĩoĩ Ruto. Ruto. Good. Nĩ ndĩraiguire kaũndũ aria na ndĩreciria could be correct, could not, could be wrong, no nĩ ndĩreciririe ũrĩa araririe tarĩ guo kũrathire. Hena andũ maretwo communication department ya president na ĩngĩ ya Deputy. Ya deputy. Those two department nĩ irarũa, ona haro ĩno ũrona nene mũno ya Gachagua na president witũ rĩ, ĩrakiriĩtwo nĩ system iria makiriĩtĩte ci obici ciao, ya tondũ department icio no mũhaka ikorwo ikĩaria in unison. Make okorwo nĩ ĩrĩa ya president, githĩ tio matikĩrĩ nake na kũu? Na githĩ gũtirĩ ĩrĩa ya State House? Nĩ matira communicate na ĩrĩa kũrĩa nĩ twauma twĩ kũna rorete kũna tũgũkinya kũu hĩndĩ ĩna ndagĩka nyinyi. Magĩrĩire gũkorwo department ya president ĩyo ya communication Nĩraraya. ĩkĩraya na ĩno ĩngĩ ya deputy, ĩkamwĩra nake maũndũ mathiĩte ũna ũna, tondũ Gachagua matirĩ handũ mararanĩria na president e ndege-inĩ kana e Italy kana e nakũ. No there are two department, distinct department. Icio cia communication rĩ, cingĩ fail, onao nĩ mekũ fail gũkũ thĩ. Ũguo rĩ, ndĩraigua atĩrĩrĩ, atĩ hihi no gũkorwo rĩrĩ department ici nĩcio cina haro. Ũguo rĩrĩa ĩrĩa ya president yamenyire ũrĩa kũhana na nginya mathaa rĩ, matia communicate gwĩ department ya Gachagua. Ũguo Gachagua rĩ, ona mũnene agĩũka, Gachagua e Nairobi, ti atĩ arĩ Rift Valley kana Nyĩrĩ, arĩ haha hake kuma haha Karen gũgĩthiĩ airport na akĩrĩ na siren ciothe na convoy rĩ, kũrĩ bara ĩngĩ kĩgiria ona nĩ ndagĩka cigana kuma Karen gũthiĩ airport. But you see, if these guys don't communicate, nĩ kuonania atĩa hena ũndũ moĩ president wĩ atare. Tondũ, mũtikanahenio nĩ mũndũ atĩ civil servants, tondũ these are civil servants arĩa mararuta department. Which means there is an enacting There law. is, yes, Hena hinya wĩho. Hena hinya wĩho ũkuga don't inform, you see? Let them be in the dark. Na makorwo me dark rĩ, nĩ kuonania mũndũ ũyũ ndegũthiĩ. Mona? And that could be it. Andũ aya rĩ, ũmenye Department icio nĩ andũ anini mũno magĩrĩire gũkorwo me answerable to the deputy president. Ona me kũrĩa kwa president, mũnene wao no deputy president. I heard the deputy president in one of the function auga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ na nĩ warĩtio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahiga, that they are very people who were very close allies, arata a mũndũ ũgwĩtwo president me hakuhĩ mũno, but rĩu nĩ makinyĩte handũ makĩona ta nĩo mena hinya ona gũkĩra the deputy president. Exactly, that is what I'm saying. Tondũ rĩrĩ, andũ aya a obici rĩ, nĩ andũ anini mũno kũringana na hierarchy ya leadership. Ũguo rĩ, ona kana ũraruta kwa office of the president kana ũraruta State You are House not rĩ, above the deputy you are not president. above the deputy president. Ũguo deputy president ona ndagĩrĩire gũkũria, agĩrĩire kwĩra mũndũ ũrĩa equivalent waku, tondũ In that office. they are in that office. Ũraya cina ũyũ, no ũyũ angĩkũria ũndũ ũrege kuga rĩ, na nĩ ũrahusu deputy president rĩ, thĩ ti kuonania power wĩna power ingĩ itagĩrĩire gũkorwo ho. Who gives you these powers? Of course, it's cia one kũ deny your this boss. one? It's your boss. Ũguo rĩ, mekaga ũrĩa boss arauga. Ũguo rĩ, these guys who are blaming Gachagua atĩ ndathire kũraki president, no makiriĩtĩte that scenario nigetha kuoneke mũndũ ũyũ nĩ arabĩru President. President. It can never happen atĩ deputy president no age gũthiĩ kũraki president akĩingĩra na nĩwe wamũtwarĩte agĩthiĩ. It is not possible. That's a good one. It is not possible. Hena mĩkora ĩraruta wĩra kũrĩa, ĩrenda gũtanici rĩtwa rĩa deputy president, na ĩraruta wĩra kũrĩa kwa president under instructions from somebody. From somebody. Yes. That somebody ni wewe. That somebody should tell us. They should tell us who he is. Wow, Doc, that's a good one. Hai, kau nĩ kega mũno. Rĩu tuĩke gũtiriha. Hai handũ twaraturia, Doc. Going forward, what do you think of the mountain? Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, mountain ti kũũru. The only thing we want, nĩ ndĩramenya ta rĩu leadership yothe, political leadership, gĩtuge tũtũmĩte political wing of Mount Kenya, yothe ĩna ĩrĩ still ĩna Ruto. Gachagua, that is the weakling. Ndarĩ na political goodwill ya andũ arĩa me bunge, arĩa me senate, arĩa mena kũ, othe me mwena ũrĩa. No tũkaririkana atĩrĩrĩ, andũ aya othe ĩ, nũ wamatwarire kũu? Ti Gachagua, nĩ president wamatwarire. Nĩ president wa financire campaign ciao, nĩ president wa ma-identifyire maũndũ marĩa mothe mekirwo, nĩ tũkĩ ũrĩa mekirwo nĩ president wekire. Ũguo loyalty yao ĩrĩ ha? Ĩrĩ he president. Ĩrĩ he president. Rĩu Gachagua kĩrĩa enakĩo rĩ, nĩ raia. And that is where he should capitalize. In fact, Gachagua ongorwo nĩ ekwenda gũ survive na survive properly, he should go back there. Angĩikarĩra Mount Kenya na ndakerwo nĩ mũndũ ehere kuo, he has to come out up with a strategy na a new team. A new team. A new brand new team ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmachi na andũ aya me kũrĩa. What do you mean? Angĩkorwo nĩ kũrĩa Kĩharũ agĩe na mũndũ agĩe na mũndũ wa Kĩharũ ũrahũrana na Ndĩndĩ Nyoro. Angĩkorwo nĩ Kikuyu agĩe na Kikuyu mũndũ agĩe na mũndũ wa Kikuyu ũraria ũhoro wa Kikuyu. We have to have Governance that. the same. We have, that is what they did in Uhuru I government. agree. That is what they did. Andũ aya ũrona me bunge othe rĩ, nĩo mamathondekire makĩanjia kũmatch na arĩa marĩ a Uhuru. You see? Akĩmunya. Na ĩni, na nĩkĩo wonire timu ya Uhuru yothe yaikio nja nĩ raia, ĩkĩũka ya Ruto. It was made the same way they are making it now. Now, does he has the muscle? Ena muscle ĩyo ya No, gũtigĩrĩra Gachagua has the nĩekũgwo? muscle. But he has the muscle. Gachagua, he has the muscle. Ena mbia Gachagua, ena brains, ena network. Kĩu nĩkĩo kĩũria andũ maroria. Ndarĩ kĩndũ atarĩ. Na andũ aitũ nĩ matige kũmaka. Let them matige gũtinda magĩciria atĩ Ruto nĩ ena ũndũ mũnene angĩka Gachagua. Na rĩu ũndũ ũrĩa mũnene mangĩka nĩ tondũ tũũndũ tũũ ũraigua makĩaria ũhoro wa mbunge atĩ magacence Gachagua kũrĩa. That's the only thing they can do. Ona mangĩmũcenca acoke kũrĩa kwĩ raia, Gachagua will beat them 9-10. 9-0. Aya. Raia. Akiri ithuĩ twamaheire kura na nĩ raia yamaheire. Marutire timu ya Uhuru atĩa raia ĩyo. The same people, they can still kick them out. Matigire mũndũ ũyũ. So what he has to do is to play his politics. Na Nĩ ndĩramenya ona andũ arĩa ona arĩa mekuo aingĩ rĩ, ta rĩu ona ũngĩthikĩrĩria haro iria nacio rĩ, tiga nĩ andũ aigana, no ũtare andũ arĩa mara shout. The rest are quiet. No tũramenya mwena ũrĩa marĩ. Na maraikarĩte kũu nĩkĩ? Tondũ he kĩrĩa na he kĩrĩa tondũ ndigwĩrire nĩ kũheo nĩo kũrehwo marehirwo kũu. Na marehirwo atĩa? Nĩo nĩ kũ finance ma financirwo. Na he MOU iria mandĩkire. Mandĩkanĩire. Na ũngĩkĩrega no mũhaka ũkĩrĩhe. No mũhaka ũrĩhe. Yes. And on top of that, yes, do you think moving forward, Doc, he needs a chama? Nĩ arĩ na bata kĩama? Ĩni mũno. We need a party. Tondũ rĩu andũ acio egũkĩrũgamia megũgĩthiĩ. We need a party. No mũhaka gũkorwo kwĩna kĩama gĩgũkorwo gĩkĩ represent interest cia Mount Kenya. Twathire election na nĩkĩo thĩna ũrĩa twĩnaguo na Gachagua naguo mũingĩ mũno nĩ gũkorwo we akoptirwo kĩama gĩtarĩ gĩake. Andũ aya ũraigua othe me mbunge aya makoptirwo ciama itarĩ ciao, matirĩ kĩama thĩinĩ wa Mount Kenya. Wathiĩ Western ũgũkora kĩa Wetangula, kĩa Mudavadi, ma MP mathiĩte na kĩu. Thiĩ Nyanza ũgakora ma ODM, thiĩ West Pokot ũgakora gĩkuo kĩretwo DAP, wathiĩ Coast ũgakora kĩa kĩngĩ. Gũkũ gwitũ rĩ gũtirĩ kĩama, na nĩkĩo rĩu andũ aya matirĩ handũ mangĩũrĩra. So the only thing this guy will do nĩ makorwo mecirie kũmanuva, tondũ nĩ arathiĩ na kũbomu ngurubu icio rĩ, magatonya thirikari atĩa? Andũ mona mena way, they will go with him. Doc, nĩ twarĩkia. Mathaa maitũ mathiĩ o gũthiĩ. Oh, nĩ mathiĩ. No niĩ ndiendaga tũrĩkie discussion ĩno tũtarĩrĩirie andũ a kũrĩa Nyandarua. Because I feel that the wisdom ũratũhe haha should be on another level, especially kũrĩa county. Rĩngĩ nĩ njiguaga ruo ndamenya atĩ andũ arĩa twĩ nao haha no makorwo they are the best leaders, they are the best president, they are the best deputy president, they are the best governors. No rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ũguo magĩkĩhanaga, na nĩ njĩraga ona Wanjikũ gũkĩra tene to gũkĩra gũthiĩ gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama. Ndũgatiga gũthura mũndũ nĩ ũndũ wa kĩama. Kĩama gĩtigakũrehera mũtu, kĩama gĩtigakũrehera bara, kĩama gĩtigakũrehera ona kĩ. In fact, kĩama nĩ ta mbathi ya mũteti ahĩtũke hau aingĩre kũrĩa arathiĩ. Thura mũndũ kũringana na wĩigĩrĩrĩki wake, maũndũ marĩa angĩka, maũndũ marĩa ekĩte, hinya wake, na makĩria above all meciria marĩa enamo nĩ ũndũ waku. Kũrĩa Nyandarua maũndũ mahana atĩa mũndũ gwĩtwo daktari? Nyandarua no reke njuge tũrĩ o kuo, na no ndĩragĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Yes. Gũtirĩ kũroka wega, no ningĩ ti kũru mũno. Njuge kũrĩ handũ andũ mathiaga magakinya magatua maũndũ mothe nĩ nomo. Nĩ tondũ ũkona no kona ũngĩthiĩ na mbere rĩ, no thakame ĩgũthiĩ ĩkĩhaicaga ĩkĩhaicaga ĩkĩhaicaga, na yahaicio nĩkĩ ũndũ ũtekũhota gwĩka ĩ, tũtigane naguo. Rĩu nĩ hau nĩ taguo Nyandarua ĩkinyĩte. Nyandarua nĩ ĩkinyĩte stage ya kuga wa mbere mena haro mũno na gavana wao. Yes. Na no witũ tondũ nani no ndakĩmũthuraga wa kũu. No ningĩ njuge ndĩramera kwĩ hope, na hope ĩrĩ oho, na nĩ tũreciria mĩaka ĩno ĩtigarĩte gavana witũ no ekũruta wĩra. No maũndũ marĩa areka rĩ, nĩ mwagĩrĩire gũcenjia, tondũ andũ nĩ makinyĩte, andũ no makire mage kũmũria ciũria, no tondũ nĩ wa kũu rĩ, nĩ arathikĩrĩria ũrĩa Wanjikũ areka rĩ, ena andũ a kũu from the village level rĩ, andũ arĩa maigĩte haha as advisors ake rĩ, nĩ moke mamwĩre ũma, nĩ amahingũre na amere ndĩrenda kũmenya ma harĩ erĩ, andũ akwa marauga atĩa, na mũtikahithe ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo kũrĩ, tondũ we nĩwe ũtindaga na andũ arĩkũ arĩa. Niĩ ndingĩhota gavana, area witũ nĩ nene mũno, constituency ithano nĩ nene mũno, gavana ndarĩ hĩndĩ angĩmenya kũu guothe, no kũrĩ andũ a every constituency enao thĩinĩ wake wa amere niĩ ndĩrenda kũmenya ũma, andũ aitũ nĩ thĩna ũrĩkũ menao, nĩgetha tũrore ũrĩa tũgũteitha. Aga gwĩka ũguo, andũ arĩa enao nĩ andũ ahũtu nao, atĩ wĩra ũrĩa mangĩmwe matikamwĩra ma, tondũ mamwĩra ma nĩ ekũrega kũmahe kanyamũ, nĩ amere nĩ ngũmũhe, no mũnjĩre ũhoro wa nĩgetha tũmenye harĩa thĩna ũrĩ, tũteithie andũ aitũ. Andũ aitũ mena thĩna, na gavana atangĩcoka thĩ amathikĩrĩrie nĩ makamũingata. Hau ndĩrauga ma, tondũ niĩ ndĩna andũ kũrĩa nĩ ndĩrakĩthikĩrĩria, no maranjĩra gavana ndarĩ kuo aga gũcenjia. Na nĩ ũru mũno tũngĩkorwo atĩ every 5 years tũrĩũkaga gũtinda tũgĩcenjia tũgacenjia tũgacenjia ũrĩa woka ningĩ akanjia fresh ũrĩa woka tũtirĩ hĩndĩ tũka move na tũraga gwĩka ũguo atĩa nĩ ũndũ wa leadership ĩyo kwaga gũthikĩrĩria raia ũrĩa rau ndĩramwĩra aikare thĩ na andũ athikagĩrĩrie andũ acio nĩ ekwĩrwo direction na nĩ njũĩ mbeca enacio nĩ ekũmenya harĩa egwĩkĩra na andũ aitũ mathire matigwo nĩ mathĩna mau menamo. That is powerful. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Doc. Rũcinĩ rũrũ nĩ gũka kwanĩria hamwe na ithuĩ na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩta mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũrahoka atĩ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Nyandarua tũikare thĩ na andũ a kũu tũikare thĩ tũthikĩrĩrie mateta macio mothe na rĩu tũkĩmenye the way forward. Rĩngĩ niĩ he mũndũ nderaga it is good we challenge those leaders in kana those in positions of leadership tũma challenge thaa ici tondũ wambia kũma challenge gĩthurano gĩakuhĩrĩria mugaga nĩ gĩtĩ ũrenda no thaa ici rĩu wambia kũma challenge ũguo nĩ monaga nĩ mahe andũ maramarora tondũ by the end of the day raia na makĩria Wanjikũ nĩ arabatara kuona atĩ ũthii wa na mbere nĩ wakinya ũtungata nĩ wamũkinyĩra na tondũ allocation nĩ irakĩheo na angĩkorwo finance bill nĩ gũkĩhĩtũka no mbia no ikuongererwo rĩ it means that you have a date with the people. Koguo to all elected leaders nĩ ndĩmeraga you have a date with the people na no menya ũtongoria ndũgĩtũragwo ona ũrĩa wagĩtongoria bũrũri ũyũ makĩria mahinda maingĩ ma mĩaka nĩ agĩkinyire handũ ona agĩtigana naguo ũguo nĩ ũkiuga atĩ ũtongoria nĩ ũkaga ũgathiĩ ũngĩ angĩ magoka koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩturwa-inĩ kĩu kĩa ũtungata andũ matigũkũririkana nĩ maũndũ maingĩ no nĩ kĩrĩa ũkũmekĩra na ngoro iria ũgũkorwo ũkĩhutia. Asante sana daktari. Thank you so much. Ĩtĩkĩra gũka gũkũ. Thank you very much. Mũno mũno mũno. Niĩ ngũkwĩrirĩria mũthenya mwega na makĩria wagĩcoka na kũrĩa kaunti ya Nyandarua tũkinyie ngeithi cia Mũthingi TV koguo twĩ hamwe mũno. Asanteni sana. Niĩ ndĩkĩrie hau mwĩroreri wakwa na makĩria ikereka rĩrĩ ngomba gũkorwo ngĩkĩra gaturumo hau ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo nĩ ndagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ arĩa tũkiuma nao kũrĩ mwena wa Facebook arĩa tũkiuma nao kũrĩ mwena wa Mũthingi Digital arĩa makiuma kũrĩa page-inĩ yakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Asanteni sana na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka twambe tũikĩrie. Good.